Bwana asifiwe. Tũgũkĩte kũrũgama na ngaroiya no na ndũkĩrũgama na ngaroiya rĩ ndũngĩ Ngai nĩwe ũkũheaga kahinda ga kũmeria mata. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Gathe wa Ngai nĩ njũĩ nĩ ũĩ maũndũ maya, no tondũ mamu wanyu ti mũrwaru na tondũ we ndũrĩ mũrwaru, nĩ mamu wa ngaroiya mũrwaru na Ngai Ngai ahete hinya wa kũina. Mũirĩtu ũyũ kũringana na ũrĩa ainaga, ndarigwo rĩu ndagĩkĩrwo rwĩmbo rũu niĩ tũgũkĩina atĩa? Na nĩ tũkũina andũ a Ngai? Toria ũcio ũngĩ, nĩ ũkũinĩra Ngai mũndũ wa Ngai. Mũrie wega, mũrie nĩ harĩ kĩndũ ũtũmĩire Ngai. Mũrie wega, hihi nĩ ũtũmĩire Ngai matano nĩgetha akũige muoyo? Atĩ confirm nĩ ndatũmĩra Ngai 500 nĩgetha anjire. Nĩ harĩ? Ũkaha mheshimiwa tũine. Rĩu nĩgetha mheshimiwa nginya wĩ gĩtĩ-inĩ muone nĩ ainaga biũ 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 biũ. Bwana asifiwe. Rekai ũguo okorwo nĩ okorwo Bwana asifiwe. Twende DJ. Weka hivyo. Weka failo. Ona kofi kwa kwa kwa. Ya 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 ya. Ona. Atia atia. Ngai aramũrathima mũno na tondũ nĩ mũnabii wa rwĩmbo rũu ti gathe wainire na ti Ruce wainire na ti ngano ira ndahoya mwathani amũcenjerie bairo amũnengere cia wanga cia wanga. God bless you. Asante sana. Thank you so much. Reke tũmahũre rũhĩ wega. Magĩikara thĩ. Thank you so much. Thank you so much. Ĩĩ nĩ haha ũkai ũguo. Bwana chairman ũguo ũkĩte. Ũkĩrai haha. Reke mokĩre haha we brother. Ĩĩ tiga kwenda gũte andũ acio. Ĩĩ reke moke o ũguo mokĩte. Thank you so much. Asante sana. Thank you, thank you, thank you. Nĩ tũthiĩte wega biũ na nĩ tũkinyũkithĩtie makinya kũringana na ũrĩa magĩrĩire na ona program itũ tũrĩ thĩinĩ wayo na hatirĩ handũ tuogorete. Asante sana, karibuni sana. Make yourself comfortable. Make yourself comfortable. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Ndĩrauga atĩ nĩ tũthiĩte wega na nĩ twaranĩte na program itũ no nĩ ndĩrenda tũgĩe na ndagĩka o nini tũtanaingĩra ũhoro wa gwĩtia mbeca tondũ ithuothe we are aware na nĩ twĩna ũrũmwe wa kũmenya atĩ twĩ haha na gĩtũmi kĩmwe, twĩ haha na kũrehe thendi wa kanini na wa kanene nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩrĩria family ya Ngaruiya Ngaruiya himself nĩgetha ahote gũkorwo agĩsettle the bill ya mũciari wake ũrĩa ũkoretwo atekũigua wega gwa kahinda o karaya. Koguo ithuothe ũguo nĩ tũĩ na nĩ tũĩ mwarĩko wa ũmũthĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ithuothe tũke haha. Koguo hau tũtigũtinda tũkĩnokoreria mũno tondũ nĩ tũĩ nĩkĩo twĩtĩirwo na nĩkĩo twĩhetwo invite ya ũmũthĩ nĩgetha tũke tũgĩkorwo tũkĩrĩ haha na tũtanakinya hau koguo nĩguo ndauga tũtanakinya hau ndĩrenda twambe tũgĩe na o kiugo kĩmwe twambe twarĩrie kiugo kĩmwe tondũ behold maũndũ mothe kiugo kĩmwe kĩa Ngai gĩtũragia mũndũ muoyo kana tiguo? Rekei twaranĩrie andũ a Ngai, rekei twaranĩrie no ngĩkorwo ndĩraria ũndũ mũtaraigua mũkanjĩra tũtiraigua ngacokera. Ĩ kana nĩ atĩa? Ĩ harĩa tũrauga ĩ tũkauga ĩ, harĩa tũrauga ta tũkauga kĩ tũkauga ta, na tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai, maandĩko ma Ngai maugaga atĩ no gĩtũrie kĩ mũndũ kĩ, no gĩtũrie mũndũ kĩ, no gĩtũrie mũndũ muoyo. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndĩrenda tũnyite mũtungatĩri witũ tũmũnyite ũgeni oke atũhe o kiugo kĩa Ngai nĩ tũgũkorwo tũkĩrathimwo. Tũgĩka ũndũ ũcio, tũgĩka ũndũ ũcio, na rĩu kiugo kĩa Ngai nakĩo no tũgũgĩũkĩrĩra o ũguo tu, o hanini, ũgũkĩra o hanini, ndũgũikara mũno. Wokĩra rĩu ningĩ no ũgũcoka ũikare thĩ o ndagĩka itanyihĩire o 5 ningĩ. Na wĩtĩkĩre ũmũthĩ tu ngũgarũre tu o ũrĩa o mwĩgarũrĩre ũcio, na wĩtĩkĩre tu na ndũkaigue ndagũtanga mũno. Ndamba gũkwĩhoya, so kindly ndĩrenda tũkĩre nĩgetha tũkaribishe mũtungatĩri nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio. Ĩĩ, ũkĩra tu, ũkĩra tu na magũrũ maku, ũkĩra tu na magũrũ maku, ũkĩra tu na magũrũ maku, ũkĩra tu na magũrũ maku. Herũhe guo tu. Rũhe rũhe rwaku. Na gĩtĩo kĩu, reke tũnyitithanie citũ tũrĩa mũtungatĩri Mwangi wa Rũrĩmĩ nĩgetha atũhe kiugo kĩa Ngai kũringana na ũrĩa igũrũ rĩrathana. Ũguo nĩguo igũrũ rĩrathana. Rekei tũũrie mũndũ ũyũ wa Ngai rũĩ rwega. Ĩĩ, ĩĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Kei tuoyanĩre moko ũguo tondũ tũkĩrĩ haraihu. Mwathani arogocwo. Rora ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ wĩkire wega nĩ gũka. Mwĩre wega nĩ wĩkire wega nĩ gũka. Thengiũ. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ngai tũikare thĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na nĩgetha Mwathani atũrathime. Bwana asifiwe. MC auga atĩ kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ kĩ mũndũ muoyo. Tunasema neno moja tu la Mungu inaweza kufanya uwe uhai. Bwana asifiwe. Na sasa wakati huu tunajua kile kimefanya tuungane mahali hapa kuja kumshikilia mmoja wetu ambaye tunampenda sana, Ngaruiya Junior, kwa kuwa mama yake amekuwa mgonjwa. Bwana asifiwe. No nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩekaga wega. Ithe tiguo? Tera ũcio ũngĩ, Ngai nĩekaga wega. Mwĩre wega, Ngai nĩekaga wega. Koguo kĩrĩa kĩngĩtũma Ngaruiya aigue na hinya na agĩe na mwĩhoko mũnene nĩ kuona ũguo atuonete mũthenya wa ũmũthĩ Lucĩ wa Ng'ang'a nĩgetha tũke tũmũnyitĩrĩre tondũ mwendete. Bwana asifiwe. Koguo Ngai akĩmũrathime o ũmwe wanyu nĩ tondũ wa gũka na amwĩke maũndũ mega. Niĩ njĩtagwo Pastor Mwangi na aini manjĩtaga Mwangi wa Rũrĩmĩ tondũ ndĩkĩrĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Nĩndainĩte rwĩmbo ngaigua gĩkeno-inĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ndahoya Ngai wakwa ngakorwo ho. Ngĩcoka ngĩongerera na hau ngiuga na ti na ihe na ti na ihenya, ngiuga ndikwenda gwĩtwara na ihenya, nĩngwenda gũikaraga gũkũ kwa baba tondũ gũkũ kwa baba ti kũũru mheshimiwa. Mwathani arogocwo. Koguo ngwenda tũigue kiugo kĩa Ngai na ndĩretĩkia MC tũ nĩegũtũthomera na nĩgetha tũrathimwo. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha tũtikae gũikaria program, tũthiĩ o ta ũrĩa mũbango uma, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima. Koguo MC witũ tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia na gĩthũngũ gĩtagwo Galatians chapter 6 and verse 7, ũcoke ũrũge ũthiĩ harĩa 9 na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima. Ĩni iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ ũhimbarathi nĩ yaragĩrĩrio igetha ithiĩ mbara-inĩ no ũhotani wothe umaga kwenjeo tuge iraya rĩothe thingu marigĩrĩrio ma nonire. Good, thengiũ. Nĩroneka Agalatia 6. Na mũhari wa mũgwanja ũcoke ũrũge wa kenda na nĩgetha tũigue wega tũrathimwo. Ĩĩ, wenda gũthoma na Gĩthũngũ na Gĩkũyũ ciothe. KMC atũthomere nĩ raini igĩrĩ tu na nĩgetha Ngai agĩtũrathime. MC araiga Gĩkũyũ ti kĩritũ. Niĩ njũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta Gĩthweri ona kaba Gĩthũngũ. Mũndũ ekĩre kĩrĩa gũkĩra Gĩthweri. O mũndũ ekĩrĩa kĩkaga atĩa rĩu naniĩ tondũ kũritũhagĩra. Rĩu ngwendia gũtũthomera nĩgetha thiĩ wega. Aya, nĩ agĩtũthomere no korwo nĩwe mwega na Gĩkũyũ. Rũgama. Tũthomere na ngũngũ. Bibilia yaku nĩ ya Gĩkũyũ kĩrĩa kĩrĩa original, ti gĩkĩ kĩhũthie. Mheshimiwa, nĩ kũrĩ Gĩthũngũ kĩa kĩa nĩ kũrĩ Gĩkũyũ kĩa kĩa gĩkoragwo thimũ-inĩ kĩhũthie gĩtahana kĩrĩa tũthomaga. Tũthomere mũhari wa mũgwanja hei, tũthome tũgũthoma raini igĩrĩ tu na nĩgetha Ngai agĩtũrathime. Aya, reke tũthome mũhari wa mũgwanja, Agalatia nĩ 6 mũhari wa 7. Mũtikehenie, Ngai ndahenekaga, o mũndũ akagetha kĩrĩa ahandaga. Thank you. Gĩkũyũ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩrĩa kĩkiuga mũtikanahenio. Tathoma Gĩkũyũ kĩu one ta reke tũigue kĩrĩa kĩna ũrĩa. Nĩ mũtũigua ikorwo itiganĩte mũgecimba githĩ ndona ikoragwo itiganĩte mũno na niĩ nĩ njũĩ tondũ Bibilia ndĩmĩthomaga wega, mũtungatĩri Dishon Mĩrũgi. Koguo tathoma Gĩkũyũ kĩu gĩa Kurusi. Mũtikanahenio. Mũtikanahenio. Ĩra ũcio ũngĩ mũtikanahenio. Mwĩre wega mũtikanahenio. Rekei tũhunjie hamwe. Ĩra ũcio ũngĩ mũtikanahenio. Mũtikanahenio. Ehe. Ngai ndanyũrũragio. Ngai ndanyũrũragio. Amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa mũndũ ekũhanda, amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkũhanda nyũmba-inĩ ya Ngaruiya, nokĩo akagetha. Nokĩo kagetha. Mwathani arogocwo. Amen. Bibilia nĩ ĩngenagia mũno. Ambe ũnyitĩrĩre hau na ũrũgame tũkũhunjia nawe tondũ yugaga wega atĩrĩ, mũtikanahenio, amu kĩndũ kĩrĩa o gĩothe mũndũ ekũhanda nokĩo ageka atĩa? Nokĩo akagetha. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte kũhanda wega thĩinĩ wa nyũmba ya Ngaruiya. Bwana asifiwe. Naguo wega ũcio tũrahanda rĩ, no ũgatũcokerera. Bwana asifiwe. Ta rĩu rĩngĩ no twĩke wega ũguo tũkĩte gwĩka wega mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ tũkĩte kũrũgama na Ngaruiya. Mũthenya ũrĩa ũkagĩa na ũndũ rĩngĩ, Ngaruiya rĩngĩ ndakoneka, no nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wahandire rĩ, kĩrĩa wahandire Ngai no ageka atĩa? No agakũrĩha. Bwana asifiwe. Koguo andũ a Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũkĩte kũhanda wega, mwathani arogocwo, wega ũcio no ũgatũcokerera. Wahanda ũru ũkagetha kĩ? Ũkagetha ũru. Wahenda maheni ũrĩgethaga o kĩ? O maheni. Bwana asifiwe. Koguo rekei twĩrute kũhanda kĩndũ kĩega. Mwathani arogocwo, tondũ kĩrĩa gĩothe tũrahanda no kĩgĩeka atĩa? Niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ũhande wega tondũ wega ũcio no ũgagũcokera, no ti harĩa ti harĩa ta rĩu haha kũhanda mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tiho ũkagetha, no ũkagetha kĩrĩa wekire atĩa? Kĩrĩa ũhandire. Koguo kĩrĩa ũkũhanda ũmũthĩ, ndĩrenda gũkwĩra no ũkagetha. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ, kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo agethaga. Mwĩre wega, kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo agethaga. Bwana asifiwe. Koguo ona korwo no njage maũndũ maingĩ, niĩ no ndimwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩka wega. Andũ aitũ, wona wĩka wega onawe mũthenya ũmwe rĩ, Ngai no agatũma wone ũgethe wega ũrĩkũ? Wega ũcio. Mwathani arogocwo. Amen. Tondũ Ngai nĩ mwega. Amen. Mũthenya wa mũthĩ gũtirĩ mũndũ ũtaramenya kĩrĩa gĩtũmĩte, na pole sana kwa kuongea Kikuyu mingi sana. Huyu ni rafiki yetu tunamuita Musa FM na tunakuaga naye pale kwa wanamuziki, ni memba wetu na tunampenda sana na the Leading Radio. Interested Broadcasting Corporation International. Redio yake nĩ nene mũno, nĩ kũhota itahotaga kuga. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo tunasema ya kwamba kile upandacho ndicho utakacho vuna, na kwa sababu tumekuja kupanda wema, watu wetu tutapanda, tutavuna wema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuendelee na mbele na kutenda wema, na mwimbaji mmoja akaimba akasema, "Tenda wema, fanya nini? Nenda zako." Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukitenda wema siku ya leo. Twende zetu, naye Mungu atubariki, atubariki. Na wakati wetu ukifika tutavuna. Amen. Amen. Tatuthomere mwari wa kenda. Rekei tũrĩkĩrĩrie haha mwari wa kenda. Haugaga wega mũno. Ehe, mwari wa kenda. Verse 9. Ningĩ tũtikananogio nĩ gwĩka wega. Ah, ĩra ũcio ũngĩ ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Ĩra ũcio ũngĩ mwĩre wega ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Mwathani arogocwo. O harĩa hothe wathiĩ ũgeka atĩa? Ũka ũgeka wega. Kiugo kiugaga wega atĩrĩrĩ, ndũkananogio nĩ gwĩka wega. Mwathani arogocwo. Wathiĩ wakora handũ hena bata ta haha tũgatiga tweka atĩa? Tweka wega. Mwathani arogocwo. Wakora mũndũ wĩna thĩna ũgatiga wamwĩka kĩ? Wega. Bwana asifiwe. Niĩ ndagwĩta ndĩ na ibata mĩrũgĩndicon ũgatiga woka gwakwa weka kĩ wega ũgeterera Ngai akũrĩhe mwena ũngĩ. Mwathani arogocwo. Na tondũ Ngai nĩoĩ kũrĩha, Ngai ndahana mũndũ wa thĩ, ndaroraga gĩthithi. Mwathani arogocwo. Ngai aroraga ngoro citũ. Ta rĩu ona twĩ ũguo tũgomanĩte haha, Ngai ararora ngoro citũ akamenya ũrĩa ciĩkĩte atĩa citarĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Ta rĩu tondũ nĩ njũĩ Ngaruiya nĩ arĩ arata aingĩ mũno, niĩ ngĩũka ngwĩciragia ngũkora ona gũtingĩgereka nĩ ũrĩa andũ marengi. Mwathani arogocwo. No tondũ nĩ tũkire ithuĩ gwĩka wega na nĩ tũĩ kĩrĩa gĩtũreheire, Mwathani arogocwo, andũ tũrũke itwĩke wega. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ tũĩ no tũkagetha wega ũcio. Amen. Amen. Tatarĩkie hau. Nĩ ũndũ twaga kũũrwo nĩ hinya. Ah, nĩ ũndũ twaga kũũrwo nĩ hinya tondũ andũ nĩ mekaga wega magacoka makorwo nĩ hinya. Mwathani arogocwo. Amen. Ũgathiĩ kwa mũndũ ũgatiga weka wega no ũkorwo nĩ hinya tondũ we ndokire gwĩka gwaku. Bwana asifiwe. Amen. Na maandĩko maiga kĩrĩa mũndũ ahandaga nokĩo ekaga atĩa? Nokĩo agethaga. Yamu twaga kũũrwo nĩ hinya rĩkia. Nĩ ũndũ twaga kũũrwo nĩ hinya Ehe. nĩ tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yerekereire yakinya. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũkamũgiria oke akũra. Ĩra ũcio mũriganĩte ihinda rĩakinya. Ihinda rĩakinya. Mwĩ mũinaine wega mwĩre ihinda rĩakinya no ũkagetha tondũ ihinda rĩreka atĩa? Nĩ rĩakinya. No ndũkanorwo nĩ hinya tondũ ihinda nĩ rĩrakinya. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtũraga ahandaga ahandaga na ndarĩ agetha, no reke ngwĩre maandĩko mauga atĩrĩrĩ, ndũkanorwo nĩ hinya amu ihinda rĩakinya. Maandĩko ma Gĩthũngũ maigaga at the appointed time. Bwana asifiwe. Na rĩtikahĩtũka ihinda rĩu rĩakinya rĩaku rĩa kũgetha rĩtikahĩtũka tondũ nĩwekire atĩa? Nĩwahandire. Mwathani arogocwo. Ta rĩu kwĩna mbura nĩ andũ aingĩ mũno nĩ mahandĩte. Mwathani akumio mũno. No ihinda rĩakinya rĩa kũgetha rĩ, no tũgeka atĩa? No tũkagetha. Bwana asifiwe. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke wega tũkĩhanda kĩrĩa tũgeka atĩa? Tũkagetha. Amen. God bless you. Amen. Ndarĩkia. Amen. Amen. Nĩ tũũ nĩ mũtungatĩri rũhĩ wega ndĩmũĩ ndangĩhunjia mũno ekũhunjagia ndagĩka icio ithano no nĩ ndagĩka ithano cia kĩrathimo atĩ ũkagetha kĩrĩa wekire atĩa wahandire. Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ tondũ ũkire kũingata mũrimũ tũkire gũtindĩka mũrimũ nĩgetha wehere kana tiguo nake Ngai ũrĩa wonaga hitho ndakareke mũrimũ ũcio ũtume na thutha ũke gwitũ tondũ tũkire tũtatindĩkĩtwo kana tiguo nĩ ũndũ wa ngoro ĩyo njega tũkagethera o wega-inĩ ũcio mwega. Ũndũ ũrĩa kũrĩ twĩna rabo ticket iria tũrendia, kwĩna indo twĩnacio iria tũgũthĩra ciĩ haha, kwĩna rabo ici, no the key purpose ti gũtha rabo, the key purpose no njĩra ĩmwe ya gwetha mbeca. Koguo onokorwo nĩ ũraigua no ũthe na ũnengere mũndũ no ũthiĩ kana ũthe ta tũtũ tuothe nĩ hegũthiĩ wega na gatirĩ na goro kamwe no ciringi 100. Ũngĩigua ũgũtũgũra tuothe tũkoragwo twĩ tũnyamũ 100, ũngĩtũhe tũbeca tũu no tũkene na no tũkũgoca Ngai tũgĩka maũndũ macio na tũgĩthiĩ na mbere. Na ũngĩrora rũthingo-inĩ rwitũ twĩna paybill itũ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhũthĩra ĩrĩa arĩyo 8053877, account name ũkandĩka Salome Wangari Medical Fund. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na rĩu tondũ maũndũ maya mendaga gũikara tũgĩteithanagia, ndĩrenda kũ welcome my senior thĩinĩ wa wĩra ũyũ ũrĩa ũgwĩtwo Mũbĩa Paul nĩgetha nake atũ take to the next level. Nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩ hamwe, nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai wa muoyo aromũrathima. Niĩ ngũmũtongoragia nginyagia hau ngetwo Ndapasi wa Njeri. Asante, asante sana. Wacha tupigie MC makofi mazuri tafadhali, naomba. Nasema kabla sijawasalimia, tupigie our MC makofi mazuri, ametupeleka vizuri. Alafu ukubali nikusalimie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina yangu naitwa Mufia Paul. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nimechelewa kidogo although Galuya alikuwa anajua mahali niko na nilikuwa nimeshikana kiasi. Kwa hivyo hiyo nimeomba radhi na poleni sana, lakini bahati kubwa tulikuwa na MC hapa na tulikuwa tumeongea na yeye na tukasema, nikamwambia aendeleshe kidogo mpaka nifike, na vile nimefika nikawapata mkiwa sawa. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumehubiriwa hapa na Pastor Mwangi Lorene na hiyo neno imekuwa mzuri sana. Mungu akubariki sana. Hebu tumpigie makofi mazuri. Sijui Mr. Galuya iko wapi? Galuya Junior. Galuya Junior. Angĩkorwo harĩa ũrĩ nĩ ũrona Galuya, mwĩre aingĩre thĩiniĩ tondũ ndikwenda gũcokia maũndũ na thutha. Ngwenda tũthiĩ na mbere kwambĩrĩria hau nĩgetha tũtigacoke na thutha mũno na maũndũ mothe nĩgetha magĩthiĩ wega. Nĩndĩrona kwĩna atungatĩri, naona kuna wachungaji wamefika, naona kuna waimbaji wamefika na Mungu awabariki sana. Naona mapasta Mirugi Vision yuko pale, naona mtumishi wa Mungu Paul Iganjo yuko pale, naona mtumishi wa Mungu pale, mambo iko sawa sawa na nĩgũgũthiĩ wega wa mũthũngũ Seirũngũ wa Ngeci ndani wa keyboard andũ nĩ aingĩ na heshimiwa me gũkũ na atongoria othe ũguo ndĩrenda gwĩta Ngaruiya Junior harĩa arĩ. Okorwo nĩ ũrona Ngaruiya Junior, tafadhali Ngaruiya Junior harĩa arĩ mwĩre oke tondũ igongona nĩ mwene na maũndũ mothe nĩ mathiaga wega hĩndĩ ĩrĩa mwene arĩ hakuhĩ na ithuĩ tũkĩte na hinya ũrĩa twĩ naguo. Huenda ikawa hatuna hiyo nguvu mingi, hatuna hiyo uwezo mkubwa, lakini hiyo nguvu kidogo tuko nayo ndio tumekuja nayo. Tũhũthĩre kahinya kau mwathani atũhete kĩu kĩnini mwathani atũhete, tũhũthĩre wega o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa kũu kũngĩ tũtigĩre mwathani eke maũndũ. Najua tunahitaji zaidi ya 8 million na hiyo hizo sio pesa mingi, hiyo ni pesa kidogo sana tondu Ngai eho. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai wa igũrũ no aheane 8 milioni, oya guoko gwaku ũguo. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai wa igũrũ no aheane 8 milioni, oya guoko gwaku wega o hau ũrĩ na ndũkarege. Nĩ ndĩramenya nĩ tũhoete, no rũgama na igũrũ tafadhali. Mheshimiwa Gathee wa Njeri, nĩngũkuonete, mwathani akumio. Asante sana. Rũgama na igũrũ tu nginya haha ndo turugame, hata hapa tusimame, hata kama kuna mambo tunaendelea. Hii ndio mnakuwa na mipango, simameni tafadhali. Ngaruiya Junior, ndaiga turugame na igũrũ wĩtĩkio waku na wĩtĩkio wakwa tũnyitithanie. Hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ aingĩ ũũ tũtimenyaga no iguagwo nĩ Ngai na ihenya. Haha to kũhe mũndũ iguagwo nĩ Ngai na ihenya gũkĩra arĩa angĩ, na tondũ tũrenda 8 milioni, tondũ tũrenda 8 milioni, ndĩrenda ũtumũre kanua gaku tu wĩtĩkĩtie thĩinĩ waku, ũtumũre kanua gaku wĩre Ngai atũhe 8 milioni. No mũno nĩ tũmwĩhokeire atĩ no atũhe 8 milioni, na ndũkaigue thĩna kuga ũguo. We hoya tu tondũ ndakwĩha rũtha, hoya tu wĩre mwathani tũkwenda 8 milioni na atũhe, nĩgetha wĩtĩkio waku na wĩtĩkio wakwa na wĩtĩkio wa ũcio ũngĩ tũũnyitithanie hamwe. Ũrĩa ũiguagwo na hinya nĩ Ngai nĩ tũgũkena mũno nĩ ũndũ wake Ngai akĩhingia ihoya rĩu, Ngai akĩhingia ũndũ ũcio. Ngaruiya Junior, Ngaruiya Junior, twĩ mahoya-inĩ mbai, tiga kwandĩka ũndũ oro ũmwe. Andũ andũ aya protocol, rekei tũhoe 8 milioni kwĩ Ngai nĩ njega gũkĩra ũguo mũrabanga. Nĩ wega, lakini saa hii tunaomba mũtigathũkie wĩtĩkio witũ mũndũ ona ũmwe, tũgathũkie wĩtĩkio wa mũndũ ũcio ũngĩ. Twaiga nĩ ihinda rĩa kũhoya Mwathani 8 milioni nĩgetha aheane. Mĩbango no ĩgũthiĩ wega, maũndũ mothe no marabangĩka, no ũndũ wothe ũrĩtio Ngai, Ngai nĩ awĩkaga. Ngai no ahũthĩre mũndũ ũmwe, no ahũthĩre andũ aingĩ, no ahũthĩre ona no age kũhũthĩra nginya mũndũ haha. Ũhoro wa Ngai no wĩkĩriga mũno, nowe nĩoĩ harĩa inyanya icio irĩ na no nginya cioneke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndenda gwĩta ndungata ya Ngai na nĩ ngũmũtĩĩa mũno, mũtungatĩri Paul Waiganjo, nĩgetha anyitithanie ũhoro ũcio wothe, mahoya mau wahoya na ngoro kana mau wahoya ũtumũrĩte kanua gaku, nĩgetha twĩtĩkie wĩtĩkio ũmwe ũrĩa egũtũtongoria ihoya-inĩ rĩrĩ. Karibu sana, mtumishi wa Mungu Paul, nĩgetha twĩtĩkie Ngai ũhoro-inĩ ũcio. Saidia yeye na mic nĩgetha hathiĩ wega. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mũno, tondũ maũndũ maingĩ marĩa mũĩ manarema mũndũ, marĩa mũĩ manarema nginya atongoria a bũrũri, matirĩ marema Ngai. Wacha tu atuombee. Ah, thank you. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai the mwene hinya wothe, nĩ tũgũkwenda mũno nĩ tondũ wa tha na ũtugi waku. We nĩwe wĩtagwo Ngai na ũguo nĩguo ithuĩ tũkĩũĩ kũna. Nĩguo Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthamaki ũrĩa we ũtũcokanĩrĩirie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Amen. na nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũrĩici mbeca cia mũrimũ ũyũ wa mamu wa ngoroia. Ngenaga tondũ marĩtwa marĩa andũ mathĩ magwetaga maritũ kũgerera mĩrimũ ĩyo ndĩrĩ yakorwo ĩrĩ ũritũ harĩ we, Mwathani. Na wega waku nĩ atĩ wahonia ũhonagia na ũkahonia biũ. Rĩu nĩ tũkwenda kando na mbeca, Mwathani, atĩ ũrohonia mũtumia ũcio. Nĩguo Ngai. Ti ahũthũ harĩ we na kũrĩ bamĩrĩ yake, Mwathani. Arata nĩ mathiĩte thibitarĩ makomuona, ona andũ nĩ mahoete, Mwathani, but today we pray in the name of Jesus atĩ Ngai we ũtũraga muoyo na we ũhonanagia, Mwathani, ũrocerera mũtumia ũcio ndakaigua ruo rĩngĩ. Na tondũ we nĩwoninaga maruo, Mwathani, nĩ tũgũthaitha twĩ thĩinĩ wa roho waku Amen. atĩ ũrotuĩka wa kũmũhonia. Na rĩu tondũ nĩ tũkaga gwetha mbeca, Mwathani, Amen. thahabu na betha we nĩwe ũheanaga. Ikũmbĩ rĩaku nĩ itongu kũna ũũ atĩ rĩtingĩnyihanyihĩrwo. Nakuo guoko gwaku kwa ũrĩo, mũthamaki wa Isiraeli, kũngĩarahũka, Mwathani, kwarahũkaga na ũkauria mbura. Na tondũ we wĩ mũnene igũrũ rĩa maũndũ mothe, Mwathani, Jehova, andũ mahota kũrora na wĩingĩ, Mwathani, no nĩ ũngenagia tondũ ndũthiaga na namba. Mwathani, we ũtũraga muoyo, twagũthaithaga tũrũme ka Ngai orotuĩka wa kũheana solution ya gwetha mbeca ici, mũthamaki wa Isiraeli, cingĩigana mũtumia ũcio ona ahone, naguo ũhoro ũcoke thutha wa bamĩrĩ ĩno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũtũra rĩgocagwo. Rĩu na tũgĩgĩthiĩ na mbere na harambĩ ĩno, Mwathani, tũma andũ arĩa othe moĩ ũhoro ũcio matuĩke a gũtema itemi Amen. na nĩgetha mũndũ arute mbeca, Mwathani, na ũhoro wa kwĩyendera, tondũ Ngai nĩ ũtũteithĩtie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Thank you. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai nĩ igua mahoya macio, oya guoko gwaku na igũrũ na kũu kũngĩ woe igũrũ ũhũrĩre Ngai witũ wega. Asante sana. Na kũrũgamĩte ũguo nĩ waruona kana ndwarwaga njĩke ũrĩa ndĩrenda? Angĩkorwo ndũraruona, hena rwĩmbo mĩrũ wa ngeci ainĩtwo rwetagwo ticokererai etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka, na tondũ nĩ rwaga hau na nĩ ruo ngwendete tũine ũka Miriam wa mũthũngũ ũtwĩre gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera, gũtirĩ Ngai njĩra njĩra Ngai atangĩgera. Rekei tuine rwĩmbo rũrũ tu tũthiĩ na mbere, tondũ Ngai no ekũgera, gũtirĩ njĩra Ngai atekũgera agĩũka kwĩrehera maũndũ marĩa tũrabatara. Tondũ gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera. Aya me haha no moneke ta matarĩ na 8 milioni, no Ngai nĩoĩ. Tuitekea mwisho. Tuitekea mwisho. Asante sana, asante sana, asante sana. Thank you. Tuikare thĩ. Hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ twambĩrĩria harambĩ kana gũcokanĩrĩria mbeca, na ngwenda family, andũ a family arĩa othe me haha marũgame na igũrũ, tondũ ndĩramenya nĩ mecokanĩrĩirie oro kaũndũ nĩgetha moke na mũtikamake. Nĩ tũramenya ona mokorwo mũtarĩ na hinya mũingĩ, nĩ tũra understand atĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka ũkaiyũ haha, atĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka nĩ inyuĩ mũkoretwo mũrũgamĩrĩire, ũguo mũtikaigue wasiwasi. Tũtigwĩthima na inyuĩ, mũtikaigue mwĩna wasiwasi. Tũtikwaga kũruta atĩ tondũ mwaruta nini, nĩ tũĩ ũka biũ biũ kairĩtu. Nĩ tũramenya maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩhanĩka, mũkoretwo mwĩ nĩ inyuĩ mũkoretwo mwĩ hau mũno. Ngaroia Junior kuja hapa tondũ twĩ family-inĩ na inyuĩ mwĩ haha nĩgetha family ĩgakĩiguo oro wega na gũtigagĩikare ta kũndũ ningĩ gũkĩrĩ na kĩeha na mamu nĩ akĩhonete. Rekei tũhũrĩre family ĩno karũhĩ kega o ũguo nini ũguo, nĩ gũkonania kwĩna kaũndũ karathiĩ na mbere. Aya, ndũkahutie rwĩmbo mũndũ wa Ngai takwĩrĩte nĩgetha hagĩrĩre. Ndenda rĩrĩ, ndenda kĩndũ gĩa gũikia mbia. Rĩu ona to mũhaka kwario rĩu, nĩngũmenya harĩa gũkwarĩrio. Kĩndũ gĩa gũikia mbia nĩ heo. Tiga kau he kĩngĩ one kanyamũ one kanyamũ ta gaka, inyuĩ nĩ mũrĩoyaga mũgaikia na hau. Gaka kena maratathi meherie mso, ndiramenya nĩkĩ. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka family, tondũ ndĩramenya kĩrĩa macokanĩrĩirie kĩna mũndũ ũmwe, no gwĩkĩrĩria megũcoka maikĩrĩrie o ũrĩa mwathani ekũmũteithia, na mũtikaigue thĩna. Ndamwĩra tũtirethima na inyuĩ, nĩ tũramenya nĩ mũrutĩte wĩra mũnene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa mamu arwarire, mũkoretwo mwĩ mũstari wa mbere kũnyitĩrĩra na gũteithĩrĩria, na nĩ tũgĩkenete nĩ ũguo, na bado mũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio mwega mũraruta nginya mũtigĩre maũndũ mothe nĩ mathiĩ wega. Mũthuri ũyũ nĩwe ũkuĩte kanyamũ ka family, rĩu no cirutanio rĩu nĩtugo baba itũ no irutanio, na hau nĩ mũrĩthikagĩrĩria arĩa marakĩandĩka, nĩ mũrĩthikagĩrĩria. Ah, niĩ hena ũndũ mũnene na no kaũndũ kanini ndenda tũkona na ithuothe. Ici nĩ 55,000 kuma kwĩ family, tũmahũrĩre irũhĩ rwega. Andũ acio mwamenya wĩra ũrĩa marutĩte, mwamenya mĩhang'o ĩrĩa makoretwo makĩhang'a na makahota kuona ciringi 55,000, kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Ugai marathimwo. Rĩu ndĩrenda mũnyongerere o ũrĩa mũndũ ekũhotithio. Na Ngai nĩ ekũmũrathima. Na o mũthuri ũcio wanengera nĩwe wambĩrĩria, nĩwe ũrorete kwambĩrĩria. Thĩinĩ wanyu ndĩramenya hena andũ a ngiri 40, hena andũ a ngiri 30, 20. Ĩ, nginya thimũ hei namba ĩrĩa ngũhũthĩra tondũ tũkũhũthĩra namba ĩmwe. Onokorwo ti namba ĩrĩa ĩ ngurubu-inĩ kana nĩyo ĩ ngurubu-inĩ ĩrĩa mũkwenda tũhũthĩre, o tũhũthĩre paybill, kĩrĩa mũgwĩka o mũndũ aikia na thimũ, niĩ ndĩ haha kũrora nĩgetha arĩa makahota kwandĩka kĩrĩa kĩaingĩra. Ĩ tiguo andũ a Ngai? Ũguo nĩ mũramenya ĩno nĩ harambee ya mũrimũ, mũtigwĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ harĩa ũguo rĩmwe Blue Springs andũ makĩenda kwĩyo kuonania ũrĩa maheana, ũkona mũndũ aheana ngiri agacoka agathiĩ akaedit tondũ kwedit nĩ kaũndũ kahũthũ, akongerera noti hau igatarwo ngiri ikũmi kana 20. Ũyũ nĩ mũrimũ. Mũndũ angĩka ũguo nĩ mehia manene. Nĩ tũgũkũhũrĩra rũhĩ, yes, no kĩrĩa wagaya ndũĩ nĩ kĩ wagaya. Ithuĩ tiguo andũ a Ngai? Tũgũthiĩ wega mũno. Kaba ũkaneana ngiri ta ĩno mũthuri ũyũ aneane konania nĩ ngiri tũkaiganĩra. Ta rĩu mũthuri ũcio wa famĩlĩ na andũ a famĩlĩ tũtingĩmatindĩka, nĩ ongerera ciringi 1000, mũringĩre karũhĩ kega, wanengerwo gaikara thĩ. We nawe nĩwe twĩtaga wa famĩlĩ. Ũcio nĩ Anthony Mwaũra na akĩongerera 400. Aya ndingĩaria ciao nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutĩte. Asante sana. Ũyũ nake etagwo Kong'o wa Kamau, nake nĩ ongerera ciringi ngiri ng'ima. Mũringĩrei karũhĩ kega. Make maitũ ũyũ ongerera ciringi 200. Na nĩmwona tũtiraria, Ngai nĩwe tũrabatara milioni 8 na nĩ ekũheana. Mũkamũringĩra karũhĩ kega. Nake nyina wa Ngaroia mũnini kana mũnene ciringi 500. Mũringĩre karũhĩ kega. Nĩ njũĩ kairĩtu gasista ka Ngaroia ciringi 500 nĩ kũmongerera. Mũtikariganĩrwo icio cirongererwo igũrũ rĩa ngiri icio 55. Ũguo andũ acio nĩ maruta wĩra mwega. Nake brother ya Ngaroia ciringi ngiri ng'ima, mũringĩre karũhĩ kega. Nake Mr. Mbũrũ na family yake. Ngaroia Junior athire ha? Tondũ ũcio nĩ itangĩenda ikare haraihu mũno. Ngaroia Junior, we nĩwe tũrenda haha ũhane tarĩ we mũikaria wa igongona rĩrĩ. Ndikwenda ũthiĩ haraihu mũno nĩgetha ũkonaga ũrĩa kũrathiĩ. Ta rĩu nĩ Mr. Pastor Mbũrũ na family yake ciringi 5000. Mũtumia nĩkĩ anyitĩte guoko? Okay, na kana kao. We mwanake nĩkĩ kĩu wakua? We nĩkĩ kĩu wakua? No nĩ ciarabo? Oh, gĩtige kũnyonia. Ciringi 200. Asante sana. Ũcio ũraingĩra hau nĩ mũndũ tũtĩĩte mũno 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 mũno, etagwo Dama wa Dama Mobile Spares. Mũhũrĩre iũhĩ wega. Mr. Ndũng'ũ, rehe Dama na haha ũguo, rehe Dama na haha ũguo, o ũguo maingĩra mareharehe na haha ũguo nĩgetha hagĩre, na mũkamũringĩra karũhĩ kega. Ti atĩ hau nĩ horu, twamweheria heho-inĩ oke haha ũguo. Karibuni sana Dama. Thank you. Kaĩ ndũng'ũ wagĩtigwo hau? Nĩ sawa, we wĩ sawa, we ndũiguaga heho. Thank you. Family nĩ maruta wĩra mwega na Ngai wa muoyo amarathime. So ici ciarutwo haha ũkoya ũgaciga hau ũkanjokeria kanyamũ gaka haha. Okorwo nĩwe wĩ haha ũguo. Mũhano ũguo nĩ mũbataraga gũtembea tembea nĩgetha gũtikanakorwo na thĩna. Oya kanyamũ karĩa. Kau twara harĩa ũndehere kau kangĩ. Haya, na tondũ ndirona nyandĩkirwo kalisti oro gothe, ndirona nyandĩkirwo kalisti oro gothe, mũnjĩtĩkĩrie tũgathiĩ ũrĩa tũkũhotithio nĩ Mwathani. Nĩ ngwĩta thank you, asante sana. Ũcio etagwo Mary Wangeci na nĩ mũini twendete na tũgatĩĩa, nĩ atũhe ciringi ngiri ng'ima. Mũhũrĩre iũhĩ wega. Okay, na nĩ ndĩrerwo wega haha ngwamba gwĩta Mr. John Munyiri. Mr. John Munyiri amefika kweli? Hũrĩrai Mr. John Munyiri rũhĩ wega. Thank you. Mr. Munyiri, nĩ tũkenaga na nĩ tũkenete. Nĩ inyuĩ mũgũkorwo hau na nĩ ndĩramenya hena andũ mũkĩte nao okorwo ndirahĩtia arĩa othe mokĩte na Mr. Munyĩrĩ nĩ marũgame tũgũthiĩ oro ũguo na ihenya ihenya rĩu wamũne maingĩ na ndiugĩte sawa sawa tondũ wakĩmũnengera ũkai ũkai o haha tũmũtambũrĩre haha. Yes. Thank you. Ĩĩ ndio nĩ timu njega wĩ. Ĩĩ kũhana ũũ mũkuga milioni inyanya itingĩoneka. No mũtikũmenyaga nĩ a me gũkũ. Mũkiuga itingĩoneka na mũtikũmenyaga nĩ a me gũkũ. Ngaroia Junior. Ĩtĩkĩra gũkorwo hakuhĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo hakuhĩ. Tondũ no tũtikĩrĩ live atĩ nĩ ũgũcoka kwĩrorera ũhoro ũyũ baadaye. Ĩtĩkĩra ũkerorera wĩ haha. Hũrĩrai andũ aya Ngai rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega. Ngwenda ũgeithanie, njoke njoe indo cianyu nĩ ũndũ wa ũrĩa mathana mahinda makĩhana. Asante sana Na nĩ MC. ndamũtĩire mũno hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kũrĩa. Kwa Charles King'ori. Thank you. Asante. Family ya Ngaruiya na MC na ageni arĩa othe tũkĩte, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa mathaa tũtikwaria mũno. Niĩ njĩtagwo Mũnyĩrĩ John, ndĩ mũrata wa Ngaruiya, njũkĩte kũmũ support tondũ Ngaruiya nĩ mũndũ wa andũ, kana tiguo? Nĩguo. Rĩu tũkĩte tondũ twĩrirwo ndũgũ nĩ kĩ? Nĩ makinya. Makinya. Tumĩte kũrĩa Nyĩrĩ ithuothe, Ngaruiya nĩ mũrata witũ, nĩ atũsapotaga mũno. Yes. Na nĩkĩo tũkĩte tondũ tũhunjĩirio twerwo mũndũ ahanda no arĩka atĩa? No arĩgetha. So ndĩrenda kũhe andũ aya me haha mageithanie tucoke tũrute contribution. Paul Castano. Murega. Tũrĩega. Bwana asifiwe sana. Amen. Haba rĩtwa nĩ Paul Castel kuma Nyĩrĩ na Ngaruiya nĩ mũrata na tumekuja hapa ile kidogo na ile kubwa. Yes. Tushikanishe yote pamoja ili tuweze kutekeleza hiyo wajibu ambaye Mungu ametupa. Asante sana. Asante sana. All the time. God is good. Ambapatie nĩgetha waiguo. Etagwo wa Mũyũ nĩwe gũkinyĩte tũthiĩ. Asante, akoragwo Nyĩrĩ na Ngaruiya na family yake nĩ arata ao. Asante. God is good. All the time. And all the time. God is good. Arĩ marĩtwa njĩtagwo Gĩturo na niĩ nyumĩte Nyĩrĩ. Ngaruiya nĩ mũrata wakwa. Asante sana. Ine. Marĩtwa ngetwo Sylvia Mũthoni. Mũthuri ũyũ arĩtie nĩ ta njarĩtie koguo ndikwaria mũno, tũrĩ arata Ngaruiya, kũrathimwo nĩ Ngai. Ĩĩ, na niĩ njĩtagwo Ngaruiya. Ĩĩ, ũyũ na ũyũ nĩ arata akwa, ũyũ na ũyũ. Thank you. God is good and all the time. Niĩ njĩtagwo Mũrĩithi wa Nyika, Ngaruiya nĩ mũrata wakwa, tumĩte Nyĩrĩ. Mũrĩega inyuothe. Amarĩtwa njĩtagwo Karũnji Mũthami na Ngaruiya is a very close friend of mine na nĩ wega kũnyitĩrĩra mũrataguo rĩrĩa angĩkorwo arĩ na agĩkũbatara. Thank you very much. Asante sana. Andũ acio nĩ mahũrĩrwo karũhĩ kega, karũhĩ kega. Ehe, angĩkorwo na nĩ andũ anene ti atĩ atĩ tondũ waigua ti kiugo Nyĩrĩ ũkaigua Nyĩrĩ tu. Nĩ andũ anene mũno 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 mũno. Mr. Mũrĩithi nĩ ũramenya atũrĩte kũrĩa wabici ya ya ya, ya mũheshimiwa Mutahi Kagwe. Ũguo aya nĩ andũ anene atheru. Kamita, kamita, kamita. Twatigia ũguo ndatara ũguo twatigia milioni ithano tondũ ithatũ ci haha andũ a Ngai. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Tũgũthiĩ ũguo kahora kahora o ũguo Ngai witũ atũteithie. Oya thimũ ĩyo, ehe thimũ ĩyo, hena kaũndũ ka gwetwo haha, ĩno haha, ĩno haha. Ũngĩgũithia ĩyo thimũ ĩ, ĩyo thimũ ũngĩgũithia nĩguo ũngĩmenya. Aba tũrĩkie ũũ, ũcoke ũthiĩ ũgwete kaũndũ kau kangĩ, nĩgetha ũgwete na ka microphone. Ndĩrenda gũkwĩra haha Ngaruiya, ciringi ngiri mĩrongo ĩna cash, na ici nĩ ngiri ikũmi cirenda kuongererwo ciũke ngiri mĩrongo ĩtano. Hũrai karũhĩ kega madamu mũthenya. No tũroka tũkĩte icio watwĩra nĩ cia bamĩrĩ ngirigana nĩ nyoneku twatigia milioni mũgwanja na ngiri magana kenda andũ a Ngai na hena kaũndũ enjoy kũgweta na ndĩrerwo atĩrĩrĩ ciothe ci haha ũguo cia andũ aya rĩu kĩrĩa ũkuona makĩruta nĩ gũikĩrĩria ndikana ũranyita wega kĩrĩa ũkuona makĩruta nĩ gũikĩrĩria na Mr. Mũrĩithi akĩrĩ ho rĩ no wone ingĩ ta icio cioneka na wanyita kiugo kĩu kiugo kĩu wĩkĩre ngoro kiugo kĩu wĩkĩre ngoro yaku thĩinĩ atĩ Mr. Mũrĩithi e hau no wone ingĩ o ta icio cioneka haya na iria mũndũ aikĩrĩria okorwo ũgũikĩria na thimũ ũkanengera message ngaiga kĩrĩa waikĩrĩria na maũndũ mothe magagĩthiĩ wega arĩ okorwo nĩ cash ũkanengera ta rĩu Mr. Mũrĩithi nĩ ndĩrona nĩ cash tiga gũci- tiga gũtha- tiga kũgayagaya rutania ciothe niĩ wanengera 50 icio ingĩ icoke Mr. Mũrĩithi nĩ atwongera ciringi ngiri igĩrĩ mũringĩre ikarũhĩ kega asanti nĩ ndĩramenya nĩ mũ- nĩ mũra understand ũyũ nĩ ũhoro wa mũrimũ haya rĩu nĩ hĩndĩ ciakinya 50 to ici ciuma 40 one ũguo nengera ũngĩ nengera ũngĩ nengera ũngĩ Mr. Mũrĩithi nengera ũngĩ nengera ngaruia tondũ nĩ ndĩramwĩtia nengera ngaruia Ĩ, nengera ngaruia ndagagĩconokere haha ndoke haya tigai tigai kũmaka bai mũtige na maũndũ macio nĩngũmwĩta menamo rora haha nona nĩ mũkũmanengerete mũtikaige matirĩ menamo haya ndenda atĩrĩrĩ icio nĩ cioka 50 rĩu nawe rĩ Mr. Munyĩrĩrĩ rĩu ongerera ciaku my brother ongerera cigana igĩrĩ o ngiri ĩmwe Mr. Mr. Paul wanengerwo gaikara thĩ Mr. Paul nĩ ongerera ciringi ngiri ng'ima mũringĩre ikarũhĩ kega Mr. Mũrĩithi abotia gũthiĩ wa wa mũyũ wane ngiri ingĩonaga ciaku ĩyo ya thimũ kũrutaga nĩ yake ona na wa mũyũ nĩ atuongerera ngiri ng'ima asante sana ndirĩ na maũndũ maingĩ nĩ tũramenya ti kwega nake Mr. Gĩturo Mr. Gĩturo ngiri ng'ima ũka Gĩturo nĩ ũndũ wa Paul na wa mũyũ ũguo maruta ngiri ngiri mahota kuona tarĩ gwĩthirekania na nĩ ũĩ ngoro ciao nĩ ũrĩa makoragwo mahana nĩ andũ akeni no nĩ aritũ mũno ngoro ongerera ngiri matikone tarĩ gwĩthirekania na no no megũcambia atĩ gĩturo ĩthirĩkanagia na ithuĩ nĩ sawa ndũkaigue thĩna thank you Reke yũke ĩyo ĩyo haya ũyũ nake nĩ Mrs. Mũnyĩrĩ nĩongerera ciringi ngiri ng'ima asante sana ũyũ nake nĩ ngaruia aheo nĩ mũrĩithi ciringi ngiri ng'ima asante sana na mũrĩithi amuongerera magana make matano na mũrĩithi by the way nĩagũtũngeria ngiri ciake igĩrĩ tũnyite ũguo kahora kahora ndũkambe gũthiĩ nĩgetha ũgwete kaũndũ kau nĩ ndamĩona ndũkamake na mũthuri ũyũ etagwo karonji nake nĩ ongerera ngiri ng'ima mũringĩre ikaro kega tafadhali he andũ Mr. Munyiri arenda kũgweta na no wega tũigue Okay, I think eh, tondu ngero ya hena andu mauma matujoin no matinoka. Okay. No chairman wa KCC Maina Kamiru DO enjira so maybe by the time twarĩkia nĩgũkorwo arehe contribution. Aha. Dr. Ng'eno mũnene wa procurement kũrĩa Kenya Power Aha. nĩ aratũmĩra ngaro ya ngiri magana merĩ ngiri magana So, maũndũ megũkorwo ngiri magana merĩ mũhũrĩre irũhũ wega icio nĩ njega Harĩ mũndũ wĩtagwo Mũirũrĩ. Mũirũrĩ nĩ mũrata wa Ngaruiya. Onake akoragwo arĩ o raini-inĩ ĩyo ya wĩra wao. Nĩ aratũmĩra Ngaruiya ngiri igana rĩmwe. Asante sana. Rĩu cigatũmwo rĩ cigagĩtũmwo rũciũ no ũmũthĩ. Ehe, nĩ ũndũ nginya twarĩtie. Nĩ ũndũ mũbangĩku. Na nĩ tũramenya nĩ cia mũrimũ. Asante. Tondũ ona your friend Caesar ndiũ kũrĩa hatire no arĩ o wĩra-inĩ Ĩĩ. e party na ithuĩ. Asante. Reke tũmahũrĩre karũhĩ kega. Ngiri magana merĩ gũtũmwo na ngiri igana nĩ ciratũmwo. Tũthiĩte wega na mwathani nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũrathima. Asante sana. Tũthiĩte wega tu mwathani ena ithuĩ. Grace Gathuma. Grace Gathuma. Aya, wakari nĩ wĩtagwo Grace. Grace Gathu. Ndiũĩ Gathuma. Njũĩ Wangari. Hũrĩrai Grace wa kũrĩa patient rũhĩ rwega. Mũringĩre karuhĩ kega andũ a Ngai. Mũngĩramenya andũ aya nĩ ama. Na mwake na ma. Karibu sana my sister. Nĩ nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũgũtĩĩte. Na nĩ ũrĩ ngoro njega. Ũndũ ũcio wĩ tu nĩ ũtũmaga tũgũtambũre. Ũndũ ũguo kaba acio marahũra karũhĩ. Geithia andũ aya. Mũrĩega. Njugaga ndagĩtarĩ citiaragia mũno no ndingĩaga gũka Ngaruiya nĩ mũrata wakwa. Thabarĩ ya mamu wao nĩ tũkoretwo tũkĩ walk nake. Ona thibitarĩ nĩ tũkoretwo tũkĩmũthondeka. Ũguo ndĩ nĩ niĩ mwene Nairobi outpatient. Ah, ngwĩrĩte Ngaruiya nengere akaunti ndarĩ aranengera. Ndũheanĩte akaunti ĩyo. Na hingo ciothe ũyũ ndarĩ na thĩna. Ici nĩ cia mũrimũ, mũndũ ndangĩaga kũneana mbeca cia mũrimũ. Nĩ ngũmũnengera 100,000. Hũrĩrai Grace rũhĩ rwega. Icio nacio nĩ ciringi 100,000 nĩ kĩrathimo kĩnene no tũrathiĩ wega. Na nĩ njũĩ nĩ arutĩte wĩra ũngĩ mũnene to icio nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno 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 nĩ ũndũ wa mami wa Ngaruiya na Ngai wa muoyo amũrathime mũno. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Paul Waiganjo ũrĩa nĩ wa kuma Bliko Homes. Paul Waiganjo kuma Blika Homes, Bliko Homes. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega, mũndũ wa Ngai nĩ mũndũ mwega. Na tondũ DJ no kũhoeku kaũndũ, reke gĩbungo kĩmwe tu, wĩ Ngai mahinda mothe, kĩmwe tu. Kĩmwe, kĩmwe baba. Ndathimagwo ma, ndathimagwo. Kĩmwe tu. Kĩmwe tu DJ, wĩ Ngai mahinda mothe, kĩmwe tu. No mbere nĩ gũthiĩ arathiĩ. Hata tunaweza simama watu wa Mungu. No tũrũgame, no tũrũgame. No tũrũgame, heshimiwa no tũrũgame. Na nĩ tũrenda ithuĩ Ngai mahinda mothe. Asante sana. Asante. Ngwĩciria no mũikare thĩ. Thank you sana Bwana Mufea nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ nĩgetha tũke kũnyitanĩra na our brother Bwana Ngaruiya. Yes. Nĩ thabarĩ tũgĩkoretwo tũkĩrĩ nake. It's a journey that we've walked together and he knows it better in a way. Na twagĩũka nĩgetha tũkĩhote kũruta mbeca. Good to see you. Na niĩ ndirĩ na mbeca ũguo. No Ngaruiya. Nguhĩrĩria Ngaruiya. Ikara ho, ikara ho, ikara ho. Niĩ ndĩ na mbeca ũguo. O kĩrĩa kĩnini kana kĩngĩ ndĩ nakĩo. Nĩ ũhoro wa. Nĩkĩo ngũheana. Nĩguo. Ngĩũka ngĩingĩra haha ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũrata wakwa. Ngĩaragia ndamwĩra ndoka gũkũ. Wĩtagwo Honorable kana CS wa ũgwĩtwo Cecily Kariũki. Na nĩ andũ marambia. Andũmĩra ciringi 20,000. Nĩgetha ngũrehere. Yes. It is only that ndangĩhotire gũka. Niĩ na niĩ ndĩ harĩa nyuma na 10,000. Aya. Njikarĩte harĩa, ĩĩ. Ndaikara ũguo, ndaikara ũguo, ndahũrĩra mũrata wakwa andũmĩra 10,000. Na ndaramenyaga maũndũ macio. Nĩguo. Koguo rĩu niĩ ndĩ na 20,000. Nĩ njega. Na cia mũtumia ũcio ũngĩ 20,000. Yes. And I want to send them. Na nĩ tũgũciamũkĩra na ngatho. Ĩtĩkĩrai kũhũrĩra ndungata ya Ngai Paul Waiganjo. Tũme harĩa ũguo. Tũma paybill ĩrĩa. Nĩ ekũndehera thamaki ya 40,000. Ĩ mũndũ ũcio akaiga angĩtũtwarithia wega. Ugai arathimwo. Ĩni, tũthiĩte wega mũno. Eh, kidogo tu, kidogo tu brother. Tũgũthiĩ wega. Tũgũthiĩ wega. Dama Dama wa Dama Mobile Spares. Karibu sana my sister na gĩtĩo kĩnene ũke nĩgetha ũũ nĩtuonete matwaranaga na ngaruia hakwa haha kando nginya igongona ta rĩrĩ rĩa mũrimũ magongona mothe ma ngaruia niĩ ndirĩ ndaga kuona ndama hau nĩ amũnyitagĩrĩra mũno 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 na gĩtũmi kĩu giki ona tũtoĩ maũndũ marĩa gwĩka haha rekei tũhũrĩre ndama karũhĩ kega acoke atũgeithie na Ngai wa muoyo nĩekũmũrathima. Karibu sana my sister. Ũhoro wa hwainĩ, na niĩ njĩtagwo Ndama, ndĩ haha nĩ ũndũ wa Ngaruiya, he is one of my friend na we have to support him na Ngai nĩ egũtũrathima. Asanti. No ndaragia mũno. Ndaragia mũno ĩcenjie one nĩ ngũmakaga nĩ kanyamũ kau. Ndeberia indo. Tondũ ndona wanjokeria gaka. O. Na Ndama wa Ndama Mobile Spares nĩ ahe Ngaruiya Junior kana nĩ ahe mamu wa Ngaruiya Junior 50,000. Reke tũmũrĩe rũhĩ wega. Hathite wega mũno. Hathite wega mũno. Reke ngatukania o hanini. Ndeta atongoria ngeta aya angĩ tondũ na aini nĩ atongoria githĩ tiguo? Aini ta rũgamai aya twĩ haha. Aini arĩa twĩ haha nĩ tũrũgame. Aini arĩa twĩ haha nginya director witũ Mwangi wa Rũrĩmĩ, aini arĩa tũkinyĩte reke tũrũgame. Asante sana Regina, anga nĩwe anga tiwe. Kai haha nĩ kũrũgama na gũka haha tũgũthiĩ ũguo. Lucy ngũgakuhĩrĩria na haha wa msungu ngũgakuhĩrĩria na haha. Aya nĩ mitũ na nĩ ithuĩ tũtĩĩte mũno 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 na nĩ marũ na nĩ tũrũgamaga na ũmwe witũ rĩrĩa angĩkorwo agomeirwo nĩ maũndũ na no muona mũndũ ta ũcio nena kambuni nene no aroka na akarũgamĩra aini wega na akarũgamĩra kambuni wega ũguo mwana Paul oiga njoka nĩ tũnyitanagĩrĩra wega na Ngai wa muoyo nĩ atũrathimaga. Okay. Nĩ njega, nĩ hĩndĩ ya ĩna heo ciothe igĩrĩ. Ngai ndĩmũgeithie rĩngĩ mũrĩega thengio mũno nĩ tũkĩte nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra Ngai wa Njambi wa Rũhĩa nĩ egũka koguo ah, Ngaruiya nĩ ũkuona mũthee wa Njambi nĩ egũka na ithuĩ tũrute twĩna ah, Pastor Mary nĩgetha tuongerere icio nĩguo ngwendaga gũtheria hau. Asante. Thengio mũno. Thengio mũno mwathani amũrathime mũno na nĩ hega mũno acio nĩ aini aitũ nake ũcio ũraingĩra hau ũguo nĩ arĩa marabanga andũ ũkamenya nĩ mũtongoria na nĩ mũndũ mũnene mũno wĩtagwo Wanjikũ wa Gĩtonga kuma kũrĩa kwa Inooro FM na Inooro TV. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa gũkinya. Asante sana director Mwangi wa Rũrĩmĩ ongerera ciringi 2,000 karingĩrwo karũhĩ nĩ njega. Ciĩtagwo Pastor Mary na no mũini ciringi 1,000 nĩ hega. Ũyũ nake etagwo Miriam wa Mũthũngũ na nĩ tũra understand ũyũ anakorwo atũhe 200 kana 500 nĩ tũra understand maũndũ make matirĩ marehanda wega na twĩna igongona rĩake inene mũno rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ nyĩmbo iria okĩte amũhete amũhete aramũkunũra nyĩmbo kũmũkunũra. Twĩna igongona rĩake harĩa mũkawa wĩtagwo The Mark nĩ tiguo? Mweri 10 mweri wa Dithemba na gũkũ kwa Ngaruiya Junior nĩ akũhe ciringi 3,000 mũhũrĩre ikarũhĩ kega mũngĩhota. Ũguo nake etagwo anga nĩwe anga tiwe. Ũyũ nake etagwo Regina anga nĩwe anga tiwe. Namba ĩno ĩkĩra namba-inĩ yaku ndanekĩra namba-inĩ ĩno ciĩ namba-inĩ yaku nĩwe tũretia ici ndekũmenyete agĩkĩra hau 20,000 mũringĩre irũhĩ rĩega ciringi 20,000. Ũyũ nake etagwo Lucy Ng'ang'a. Nĩ ndĩmonaga kũrĩa nene na Ngaruiya Junior mekĩra igũrũ magĩtwĩra maũndũ na tũkamathĩkĩra ciringi 5,000. Mũringĩre itarũ kĩega. Asante mheshimiwa, we ndikwendaga ũkĩrĩre hau no tondũ wagĩũkĩra nĩ hega tondũ no mũini mheshimiwa. Ĩĩ, onake mheshimiwa mbia ciake cioka thimũ-inĩ yaku Ngaruiya. Mheshimiwa Gathee wa Njeri ekĩra ciringi 10,000. Mũhũthĩre ihuĩ wega, nĩ tũratũndai thati na nĩ hega mũno hathiĩte ũguo hathiĩte. Ũka mheshimiwa Gathee wa Njeri, ũkakũhũthĩre hanini o hanini tu, wameta nĩ niĩ ngũmetia. Njetera mũheshimiwa wothe wĩ gũkũ, uge aheshimiwa othe, tondũ we nĩ ũkũhota kuga ũguo, aheshimiwa othe ũrĩa mwĩtanaga makinya haha wetigĩra. Thank you MC. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ tondũ twĩ muoyo tũgeithanie ũguo twĩna muoyo ithuĩ na Ngai nĩ atũhete hinya tũnjĩ maũndũ no mekwagĩra. Koguo niĩ ndaheo wĩra nĩ MC wa gwĩta aheshimiwa na atongoria othe arĩa mekuo na ngwĩciria nĩ aingĩ me gũkũ onakorwo matiramamenya na ngwĩciria tũkambia my brother tondũ e haha ũguo acio angĩ nao makuhĩrĩrie mũndũ wĩkuo ona mũndũ warũgamĩte kura ikĩaga kũigana no irataro o haha nĩho ũgũkĩra gũtirĩ mũndũ wagũire nĩ kũigana ithaiganire na no itaro nginya 2027 2027. Koguo ona mũndũ warũgamĩte achukua agĩtonga wĩ mheshimiwa nĩguo MC anjĩra rĩu akũrĩa kĩrĩa Royal Media constituency ũguo kwĩna mũndũ ũngĩ twatiga ona arĩa marenda kũrũgama ona mheshimiwa nĩ ndĩramona harĩa ndĩrenda ĩĩ tafadhali Nĩangenagia mũno. kuhĩrĩria tu ndagĩka ĩmwe tu. Mheshimiwa na ndĩraikuona. Nĩakonithagia tũmaũndũ. Ĩĩ nĩ gwĩtĩkĩra ngwĩte ũka ngwĩte tu mũtongoria naye thank you Mũtongoria mũnene mũno. nĩetĩkĩra gũka. Ĩĩ haha no honda mau mokĩre no rĩu nĩ no ũkĩmwĩtirie mbere MC ndamau mokĩre haha wamwĩta mbere. Ĩĩ no rĩu tondũ he ngiri icio thate ndama nĩekũnyongerera 10,000. Nĩekũnyongerera? Rĩu twethiĩ tũmĩra Ngaruiya 10,000 nĩwetĩkĩra? Nĩwetĩkĩra? Ĩĩ thank you. Hũrĩrai ndama rũhĩ wega nĩngania kuongerera mheshimiwa Gathee wa Njeri ciringi 10,000. Ndũkatũmĩre namba ya Ngaruiya, tũmĩre ĩno tondũ rĩu tũmĩre ĩno ya kĩrĩa rĩrĩa tũmĩhũthĩrire mũno ya Ngaruiya na tũrora tũgũthiĩ kũmũndai. No nĩ ta he mũndũ ũngĩ twatigĩrĩra gũkũ? Ĩ gavana. Gavana. Gavana nĩ okera mheshimiwa. Ndekwenda gũka thaa ici kwenda gũka twambie kwaria no gĩũke ũka. Nĩ oke, nĩ oke, nĩ oke, nĩ oke. Ĩĩ ũka ũka. Nĩ oke. Ĩĩ. Haya. Ona mũndũ ũngĩ wĩ haha tigia mũndũ ũngĩ. Nĩ aingĩ mũno heshimiwa. Good. Aheshimiwa nĩ aingĩ na wĩtĩkĩrie mheshimiwa Mũnyui ũrũgamĩte o hau ũmũhe kanya ga kũgeithania na gĩkeno. Thank you so much. Ĩĩ, mwĩtĩkĩrie tu. Tũgũtĩĩte mũno. Mwĩtĩkĩrie. Mũhũrĩre ikarũ ikega, mũhũrĩre ikarũ ikega. Mũhũrĩre ikarũ ikega, asante. Ndamũgeithia mũrĩega. Tũrĩega mũno. Tagwo Mũnyui kana Charles na gwitũ nĩ gũkũ Kĩambaa. Ndĩ acio merwo marũgamaga makagwa na mũnyaka wakwa nĩ atĩ niĩ ti kũiywo nĩ andũ maregaga kũnjagũra. Nĩ wega hingo ciothe mũndũ atuĩkaga nĩ kũiywo, niĩ ciakwa itiiyagwo nĩ andũ maregaga gwĩka atĩa? Gũkinyia. Ĩhĩ, kũrega kũnjagũra maracagũra ũcio ũngĩ. It's good to be realistic at times. Andũ othe maiyagwo, niĩ ndirĩ ndaiywo nĩ kwaga gũthurwo, but nĩ ngũhe ndacokia ngatho. Ngaruiya is a very good friend of mine, tũtwaranangĩte arĩa moĩ nĩ moĩ na we are prayerful tondũ to mbeca theri. Let us pray for the man and other families out there that are facing situations of this nature, because it's not only one family. There are a lot of families out there that are facing the same situation or even worse, and God is going to bless them and protect them and especially give healing to the ones that are ailing. Kana tiguo andũ aitũ? Nĩguo. Tũmahoere mũno. Yes. Mũrathima na mwĩke wega. Nĩ ngũikia haha ngiri 20 na gĩ confirm cia andũ a siasa nĩ ciendaga gũ confirm. No ici nĩ cia Confirm. ici nĩ cia Nĩ cia ici nĩ mũrimũ. cia mũrimũ koguo I Nĩ don't think anyone is going to play games with that one. Thank you very much and may God bless you. Asanteni Yes. sana. Ũgĩikagia rĩ, mheshimiwa, mheshimiwa ndũkĩhe gavana onake ageithanie Yes. nĩgetha othe maikia nĩ ngũ confirm. Na ngwĩciragia ona oho ũhe chance ya gwĩta mheshimiwa ũngĩ wĩtagwo Wawerũ wa Eveready. Ũka ũka ũkĩro wa haha brother. Hau nĩ hega. Ĩĩ ũkĩro wa haha nĩguo nda request ũgwĩtĩre wa tondũ wĩ ũrĩa mũtongoria nawe. Mũtongoria mũnene. Wa request ũgwĩtĩre wa ona hena ũngĩ ũmwe ngũgwĩtĩra. Na hena angĩ maraingĩra me ya home one. Yes. Before house gavana. Thank you. Ũhoro wanyu? Tũrĩega. Manjĩtaga gavana, no ndĩgĩtĩkĩtie mũthenya ũmwe rĩtwa rĩu no rĩkanahinga. Nĩ rĩgatuĩka rĩa ma biũ. Nĩ rĩgatuĩka rĩa ma biũ. Ndĩ friend ya Ngaruiya, tũkoretwo tũthianĩtie nake gathabarĩ gaka. Yes. Na nĩkĩo twĩ haha kũmũnyitĩrĩra. Niĩ nĩ ndĩraheana 5,000 oro rĩu, ndigũtũma. Nĩguo. No ũgĩtare wone kana Icio nguoya kaci. Nĩ igũkinya, ciakĩaga gũkinya nyongerere no korwo nĩ ngũkinyĩte handũ. Icio ũbangĩte kuongerera rĩ? Ongerera. Nĩ nginyu ici no tondũ ũgĩbangĩte kuongerera rĩ? Reke ndĩgĩkuongerere ngiri ĩngĩ. Ona no wongerere cigĩrĩ. Nĩ ũrona milioni inyanya ti mũthako. Ah, thank you. Asante sana. Mheshimiwa ũcio nĩ arĩkia. Tũhe mheshimiwa ũyũ nake akĩgeithanie. Ĩni. Wale nĩgetha ũcio akĩongerera nĩ manyonie ma thamaki. Aya, thank you. Mũrĩega inyuothe? Tũrĩega. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Gĩcobe wa Mbatia, MCA wa gũthurwo kũndũ gwĩtagwo Kariara. Kariara ĩ Gatanga constituency. Kũrĩa kwa Njiko wa Gĩtonga. Nĩ ũhoro wa ma. Kũu nĩkuo tumĩte. Kũrĩa rũgongo rwa Ndakaine down. Kabisa. Ngaruya nĩ mũrata wakwa, nĩkĩo ndoka kũmũ support. Ndĩmwĩre andũ a family ithuĩ atongoria nĩ tũthiaga kũndũ kũingĩ a MC Nĩ ũhoro wa kũndũ ma. kwĩna maũndũ ta maya Nĩguo. na he rũgendo tũrathiĩte ta rũrũ na mũtumia nĩmba yakwa Tashikiria hanini. Tafadhali tũthikanĩriei andũ a Ngai. Tũthikanĩriei tu nĩgetha thoko ĩkorwo ĩ ĩmwe. Aha. Thank you. Ndĩrenda kũhũthĩra ndagĩka ĩmwe ndĩmũmĩrĩrie andũ a family. Tũtwaranĩte na mũtumia nĩmba yakwa wa itũra ararĩ na mũrimũ ta ũyũ akoretwo kũrĩa KU Nĩguo. gũkũ KU na I know the pain that this family is going through. Na gwĩgũkinya ihinda ta rĩrĩ andũ maroranaga ũkarora kana ng'ania nĩ aroka ng'ania nĩ aroka no ndĩmwĩre family tu mwĩhokei Ngai ũteithio wanyu no umire kwĩ Ngai ona ti andũ arĩa nene mũkĩte Aca. Aca. andũ aya twĩ gũkũ aya nĩ arata anyu Nĩ ũhoro wa ma. mũndũ wa 500 wa 600 Nĩguo. wa 1000 Yes. wa 2000 Thank you. mũiyũrwo nĩ thayũ mbeca ici no cikuoneka in any case Yes. mbeca ticio cina bata ta maitũ witũ ahone Amen. angĩhona mũnjĩtĩkie no ariuma thibitarĩ Thank you. gũtirĩ mũndũ ũtũraga thibitarĩ Nĩ ũhoro wa ma. wona ahona no akauma thibitarĩ Thank you. trust me andũ acio mena thĩna mũingĩ kũmũkĩra Nĩ ũhoro wa na ma. nĩ tũronire njĩra Nĩguo. ona inyuĩ wanyu Njĩra no ĩkuoneka. Thank you. Asanti. Hũrĩrai mũhecimwa kamũhe kega. Nĩ njũĩ nĩ aragia ciugo cia kũhĩrĩria andũ. Ndaikia 10,000 ĩkĩre Sawa. Cia gavana nĩ ongerera ciringi 1000. Asante sana gavana. Na gavana Nĩndatũma nĩ agatuĩka ya ma. thĩinĩ wa paybill Na mheshimiwa Ngaruiya Junior nĩ atũma ciringi 10,000 na nĩ ndaciona nĩcio ici nĩ nda confirm. Mũhũra ikarũ ikega mũteithĩrĩrio na karũ ona nini wĩkĩra mheshimiwa ũngĩ anjĩra ti mheshimiwa ona njũĩ nĩ ũkuona ciĩko ciake tondũ ndĩmũĩ etagwo Wawerũ wa Eveready. Ndikĩmũĩ mũno ndikĩmũĩ mũno. Saseni poa sana. Niĩ ndirĩ mheshimiwa ndwara nduthi na ũkawa ngware na ndĩna ciakwa ithano. Nĩ ũhĩtagia Mr. Waweru. Eh? Na Mr. Waweru nĩ atũhe ciringi 5,000 na andũ aya nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno na Ngaruiya wona atĩ mũtinda atĩ ngĩtindĩka mũndũ atĩ ngĩmwĩra ongerera ithatũ ongerera ithano wona mĩtugo itekũmĩka na mĩtugo nĩ twagĩtigire nĩ ndĩramenya wĩra ũrĩa marutĩte na Ngaruiya hũrĩrai Mr. Waweru rũhĩ wega rũhĩ wega rũhĩ wega Ũnjĩtĩkĩrie ngwĩtĩra ũngĩ ũmwe mheshimiwa Njĩtĩra. etagwo Penina Penina. Muthoni ĩ Penina Muthoni karibu ngwĩrĩtwo ngũ request ũke ũkĩrĩ o haha ũguo Ũka Penina ĩ ũka ũka Penina Penina nĩwe twetereire wĩthagathage ũka tu ũka na ndiũĩ kana agĩũka hena mũndũ ũngĩ nake ũrũgamĩte thutha wakwa wa hai mũndũ wa mabati reke ambe oke ũyũ ah ĩ kweli ah ĩ aha aingĩ nĩ magiũkire Penina Ũyũ nake Muthoni. Ngaruiya Ngaruiya wĩkũ ũkaona mũndũ wa Ngai wa mabati ũrĩa agwĩka Ũyũ etagwo Kanaite Kanaite K na nĩ agũtũmĩra sorry watũma watũma paybill-inĩ katweheria paybill oira ndĩrathondekwo na nĩ atũma ciringi 5,000 hũrĩrai Kanaite K rũhĩ wega asante sana Penina Tũkwendete my brother ndĩramuona harĩa thutha nĩ kwĩthagathaga arethagathaga oke no tuma na mũndũ ũngĩ ũmwe kwĩhoyaga wa kũrĩa metumi ndigi magũrũ Mũthuri wa Kameme karibu ũkĩrĩ Ah, ĩni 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 korwo nĩ ũkũmũhe agĩtherie nĩ sawa Asanti. Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. tũmũkumie hĩndĩ ciothe Yesu nĩ na wake oroka. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega Niĩ njũkire kũrũgama na Ngaruiya. Ngaruiya nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ tondũ ti mĩnini kuma rĩrĩa twamenyanire nake tũthiĩte o karũgendo ka ũrata na nĩ tũnyitanagĩrĩra nake maũndũ-inĩ maingĩ. Ndĩrakirire ndĩreyũria kĩũria kĩmwe tu gĩtagwo cancer. Ndĩroria ngoma ĩno ĩtagwo cancer yaumire kũ? Niĩ mwaka mũthiru ndathikire baba mũnjiari kiugo cancer, na rĩrĩa ndĩrakire ndĩreciria ndĩreciria nĩ wega tũkaranagĩria ithuothe na tũkagĩa na ihoya ihoya rĩmwe tu o mũciĩ o mũciĩ o mũciĩ, tondũ ndĩreciria inyuĩ mwĩ haha ndigwĩciria kwĩ mũciĩ ũtarĩ na ũira wa either a relative kana a friend nĩ ũndũ wa cancer. Tugerie kũhoya Ngai witũ atũteithie, wakorwo tũhĩtĩtie tuohere na atwehererie ndamathi ĩno ya cancer, tondũ cancer nĩ ĩtheremete mũno bũrũri-inĩ witũ. Niĩ hĩndĩ ĩyo baba akomete KU referral o kũu mami wa Ngaruiya kũu nĩkuo baba arĩ. Nĩ ndoire jukumu ta mwandĩki wa mohoro, no ndiamerire ndĩ mwandĩki wa mohoro, na ngĩmoria, ndirikanaga ndathire wabici ngĩmoria, cancer arwaru arĩa maroka o mũthenya o mũthenya rĩ, nĩ arwaru maigana atĩa? Nderirwo arwaru arĩa mara report the new cases hĩndĩ ĩyo, ndĩraria ũhoro wa last year tondũ baba akuire mweri wa ĩnana, hĩndĩ ĩyo mokaga 120 the new cases per month. Ũguo nĩ kesi ciĩkuo nyingĩ mũno, na nĩ ndĩrenda tũhoe mũno, tũhoere bũrũri witũ na twĩhoere ithuĩ ene nĩgetha ndamathi ĩno ĩtuĩke ya kũhuka. Niĩ ngoragwo kũrĩa Metumi Ndigi Magũrũ, ndĩ mwandĩki wa mohoro, ndĩ reporter wa Kameme TV. Wanjikũ wa Gĩtonga, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Tũrutaga wĩra ũmwe, akĩruta mwena ũcio ũngĩ, niĩ nani ndĩ Kameme, no nĩ ngenaga mũno nĩ wĩra ũcio na maũndũ marĩa twaragia, twaragia maũndũ marĩa tũhetwo nĩ andũ. Asante. Na ngĩaria njugaga ũũ, kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte igongona-inĩ rĩa gwetha mbeca cia maitũ wa mũini ti Ngaruiya Junior. Nĩ megwĩkinyĩtie kaihũa na gaicũkũrũ mũkawa-inĩ wa Homeland mwena wa Nairobi, nginya aini arĩa maũnganirie mbeca nyingĩ na nĩgetha makorwo magĩkinyia ciringi undi na erĩ na atatũ mirioni 8, na gũkorwo makĩũria arata metĩkĩre kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno. Wakĩigua kamũhwa ngũnyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Asante sana, reke tũhũrĩre Sara karũhĩ kega. Niĩ ndirĩ na mbeca nyingĩ, Ngaruiya, ũnyamũkĩre o ũguo Rehe ndoka, rehe maiki. Tondũ nĩũĩ nĩ tũnyitanagĩrĩra maũndũ Rehe maingĩ. maiki. Thank you, thank you mũno wa Mwangi. Ti nini, nĩ nyingĩ, na reke tuge atĩrĩrĩ, mbeca icio nĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Nĩ atiga kuga nĩ nini, nĩ atũhe ciringi 3000. Arĩa mekwaria thutha ũyũ na ti na ũru, mũnjĩtĩkĩrie ngamũhe okorwo nĩ ndagĩka ĩmwe tu, tũkahũthĩra ndagĩka ĩmwe, tondũ aria rĩ nyingĩ na nĩ tũrabatara mbeca mũno. No ta rĩu ũcio, tondũ nĩ mũtangathi, ndingĩmũgiria kwaria, tondũ cingĩaga kũigana haha harĩ ũndũ angĩthiĩ arie mĩtambo-inĩ na tuonie andũ erĩ kana atatũ mangĩtuongerera. Nĩ atũhe ciringi 3000. Mũhũrĩre ikarũhĩ kega. Nĩ ngwendaga gũcokia mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mũnyĩrĩ haha, nĩgetha kwĩna mũndũ ekũnjĩtĩra haha. Ũguo Mr. Mũnyĩrĩ, ũikare wĩharĩrĩirie, thutha ndagĩka citarĩ haraihu nĩ ngũgwĩta nĩgetha ũnjĩtĩre mũndũ ũcio. Hĩndĩ ĩyo gũkwaragio na ũrĩa chairman akorwo akinya Ben Githae. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Na acoka oka na mũrata wakwa nyendete mũno, twĩ ndũgũ mũno, na gũkũ nja njiguaga andũ makĩmwĩta Queen, mamwĩtaga Queen. Mũhũrĩre irũhĩ rwega, mũhũrĩre ikarũhĩ kega. Asante sana. Itaneta Mũnyĩrĩ, itaneta Mr. Mũnyĩrĩ, ngwendaga gwĩta Wanjikũ wa Gĩtonga nĩgetha atũgeithie, tondũ kwahota kũhoteteka andũ acio angĩ nĩ ndĩmatinagia mũno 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 nĩ ũndũ wa mahinda. Reke tũhũrĩre Wanjikũ wa Gĩtonga kuma kwa Inooro FM mũhũrĩre wega nĩgetha atũgeithie, na nĩ tũgũkena mũno. Karibu sana. Geithia, geithia tũgue wega ona kwahana ũguo. Ĩni. Thank you mũno MC, na nĩ ũrutaga wĩra mwega. Mwathani arogocwo, tũmũkume Yesu Kristo. Ndũkĩnjoere guoko ũguo tafadhali. Thank you. Nĩ ndakena mũno mũndũ gwĩtwo Ngaruiya ũndũ ũmwe na family yanyu tondũ wa gũkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Niĩ ndĩrenda kwamba kũrehe pole kũrĩ inyuĩ, tondũ nĩ njũĩ hatikoretwo he hahũthũ. Tũkoretwo tũkĩaria nawe ona mũthee mũrata wakwa mũno Bishop, na koguo mwĩ thĩinĩ wa mahoya maitũ na meciria-inĩ maitũ ihinda rĩrĩ iritũ mũno. Na njoke njũnge mũhera tondũ nĩ ndacererwo. Ũmũthĩ nĩ ngoragwo na tabarĩra ĩtagwo Kĩgoco Rũri-inĩ kuma thaa 10 nginya thinacara, na koguo rĩrĩa ndarĩkia no Ngaruiya ndahũrĩra ndamũria kana nĩ mambĩtie, na ndakena tondũ nĩ ndagĩkora no hĩndĩ mũrambĩrĩria. Ithuĩ twĩ hamwe nawe mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya na njĩra ciothe, niĩ hakwa mwene na famĩlĩ yakwa. O ũndũ ũmwe na ceceni ya Inooro FM, tondũ we wĩ mũrata witũ. Kaũndũ kamwe ingiuga ka Ngaruiya, okorwo he mũndũ understandĩte ministry of presence, nĩ mũndũ gwĩtwo Ngaruiya. Ngaruiya ũguo kaũndũ kau o nĩ gĩthaĩ wakuonio ĩĩ, ona gĩthaĩ, by the way, ona gĩthaĩ ministry of presence nĩ right. Yes. Na koguo nĩ mũtũ challenge mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aigua mũndũ ũyũ na kaũndũ, ũkaigua nĩ gũkĩenda gũka. Niĩ nĩ ndongerera o harĩa hangĩ tũrakĩrĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, muona muona tũtekwaria mũno, wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ andũ aya tũtanakinya ũmũthĩ nĩ wĩra mũnene mũno. Na ta rĩu igũrũ wa maũndũ marĩa mothe Wanjikũ wa Gĩtonga ekĩte, ningĩ thaa ici nĩ ongerera ciringi 10,000. Mũhũrĩre irũhĩ wega, tũtite wega. Na no wega gũkwĩrĩra atĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra. Gĩkĩ no kĩambĩrĩria, kana nĩ gĩtagatĩ, no gĩtagatĩ, na koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Ngai wa mwamũrathime na Amen. mwĩke maũndũ mega. Na tondũ ndĩkĩrĩ mũtongoria kũrĩa kwa Inooro, no wega gũkwĩra nĩ mũthikagĩrĩria Inooro, mũtikĩnjoere guoko, nĩ mũthikagĩrĩria Inooro. Wega. Asanteni sana and God bless you. Asante sana, asante sana. Na ithuĩ tukwendete mũno tondũ wa wanyita ũndũ wa mũndũ ũnyitaga na ngoro ĩmwe na maũndũ magathiĩ wega. Asante sana. Ehe, mheshimiwa Maina Kamiru kuma KCC, chairman wa kũrĩa KCC na kana wa KCC, nĩ ndĩramenyithio wega we nĩ arutĩte indo ciake, no no wega tondũ nĩoka atũgeithie, na no wega mũhũrĩre mũheshimiwa karũhĩ kega. Andũ a Ngai, ah, nĩ mũthũkiri igongona, karũhĩ gatikaragĩa na mona andũ ta aya. Twaigua nĩ ekĩte maũndũ, nĩ atũhete indo ciake, na rĩu thaa ici mũtiũĩ kuongerera kĩ. Ũmenye mũndũ ongagĩra kũringana na ũrĩa ona andũ mahana. Mũndũ aroraga mothiũ ma andũ akamenya ũrĩa ekuongerera. Ũguo tũtiũĩ ũrĩa ũrenda gwĩka na tũtiũĩ ũgĩka kĩũndũ kĩrĩkũ thutha ũyũ, no kĩrĩa wĩkĩte nĩ tũĩ, rĩu gĩa thutha ũyũ nĩkĩo tũtoĩ. Karibu sana maya, mheshimiwa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgeithanie nĩ cia rĩera-inĩ, cia rĩera-inĩ, cia rĩera-inĩ. Toguo mwaigua ndetwo, niĩ ndikoragwo ndĩ mheshimiwa, no nĩ thengio nĩ rĩtwa. Njĩtagwo Maina wa Kamĩrũ, nĩ niĩ chairman wa New KCC. Koguo handũ hothe hena ng'ombe mĩciĩ-inĩ yanyu, nĩ niĩ nũmagagĩra iria hetwo wĩra nĩ Uhuru wa Kenyatta. Ne, sorry, nĩ mheshimiwa William Ruto. No ũndũ ũmwe noguo noguo kuga no tũrakena. Hetwo wĩra onake hau kabere. Niĩ ndikugaga kũrĩ handũ ngwaria. Mũnyĩrĩ ũkĩte kũmuona haha anjĩra hena igongona, tondũ nĩ ndetwo ta chairman, ngũtũmĩte 10,000, no nĩ gũkĩongerera 40,000. Taiguai, taiguai, taiguai. Ndamũikara rĩo harĩa ndĩhorereire niĩ nake a make sure nake nĩ ndagĩ no Ngaruiya tũbarĩ nawe ira kũrĩa gata kĩrĩ gũtagwo atĩa kũrĩa twarĩ na wiki-inĩ harĩa watiga watwĩta metha ya mathĩra orora nĩ noho tũraikarire. So thank you, tũkũrũgama nawe. Asante. So nĩ kuongerera 40,000. Asante, thank you. Thank you. Ũgũciĩkĩra na thimũ, ciĩkĩrĩre haha, ũndehere katamaji. Reke ndĩmwĩre, andũ aya nĩ mararuta wĩra mwega mũno mũno. Rĩu taguo mũndũ ũcio nĩ ekũheanĩte 10,000, na ona ningĩ Ngai nĩ amũhutie, nĩ ongerera 40, na Ngai ũcio no ahutagia mũndũ agakinyia 50. Ugai Ngai amũhutie biũ nĩ ciakinya 50, mũndũ wa baba. Ndiangĩongerera 40 tigũtuĩka 50. Ĩhĩ, ĩyo nĩ tũra ĩyo tũtiratara nĩ njega, nĩ twe tũgwĩtĩkĩra ti kwega. Asante sana, mheshimiwa Pesh, mheshimiwa Pesh Muthoni. Ĩĩ, he my sister wĩ harĩa, mheshimiwa twendete mũno na tũtĩĩte mũno, na Ngai amũhumbĩte riri mũno na ikarage e mũthaka oro ũguo, na nĩ wega oke haha na mũmũhũrĩre rũhĩ rwega, mũmũhũrĩre rũhĩ rwega, mũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Rĩu nĩ mũcecimiwa ifo, nĩwe twetereire. Nĩ ciathiĩ baba, nĩ ciathiĩ. Asante sana, nĩ atuongerera 40,000. Ũguo mheshimiwa Maina ciake ciakinya 50,000. Reke mheshimiwa nake oke. Ndiũĩ nĩkĩo kĩratũmongithia mũheshimiwa gũka, na nĩ tũrenda tũgeithie mũheshimiwa Mũthoni wa Kanina. Nĩwe twetereire rĩu, nĩwe twetereire. Wow. Mwega. Karibuni sana acio othe nĩ aheshimiwa maraingĩra, karibuni sana, karibuni sana. Nĩ tũrakena ũguo mũroka, mwathani amũrathime mũno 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 mũno. Ah, karibu sana. Karibu sana. Tũtirĩgaine. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you. Kama rĩtwa njĩtagwo Muthoni Felix na nĩ nyendete mwathani na nĩ ndakena nĩ kuona atĩ nĩ mũranyitĩra mwana ũyũ witũ wĩtagwo Ngaruiya. Famĩlĩ ya maitũ mũkirĩrĩrie oro ũguo, Ngai nĩ mwega na maitũ nĩ ekũhona na tũmũhoere, tũhoere famĩlĩ ĩyo na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũhonia na nĩ thengiũ nĩ gũka kwanyu. Thank you mũno, nĩ ũngenetie mũno mahĩngũna marĩa mothe tũkoretwo namo, nĩ nyonete nĩ ũkaga na ũkanyitĩrĩra andũ. Ti tũnini ũcigwe gũkũ wanjikũka Ngaruiya, no wega ũmenye ũũ atĩ mũthoni witũ na nĩ ũkĩũĩ kũrĩa tũteithagĩrĩria we, he hĩndĩ wahũrire gathimũ tũgĩteithia, ndingĩaria hau hau, ndingĩanĩrĩra ciringi 10,000. Reke cikũ akinye, mama, kacikũ akinye, mũhũrĩre itarũ ikega, we mũhũrĩre itarũ ikega. Nake cikũ witũ haha nĩoka gũtindĩka na nĩndĩramenya Gĩthaya chairman nĩ mũrata waku na njĩra nene mũno, reke okĩre oro haha, githĩ tiguo? Ĩni ũguo Gĩthaya chairman, nĩ wega ũke o haha tondũ nĩ ũkĩũĩ mũthoni nĩ akenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa gũkuona. Wamba ũmũgeithie tondũ we no gũcoka ngũne kanyamũ gaka ũgeithanie, ona gũkĩhana ũguo no korwo woka nĩ ũndũ wake, nĩ ngũkũhe kanyamũ gaka ũgeithanie ngiugaga nĩ ũkoretwo twarithĩtie rũgendo rũrũ rwa Ngaruiya Junior na njĩra nene. Nĩ tũkuonaga kũrĩa thibitarĩ, ndũninaga thikũ ĩmwe onokorwo nĩ ũgũtĩria no anga mũthenya ũmwe, tũkuonaga mũno kũrĩa ũkĩnyitĩrĩra na cikũ nĩ ongera ciringi 2,000 mama, nĩ ti njega? Asante sana, ngwenda mũthiĩ mũtige chairman haha nĩgetha ageithanie nake gwetio kaũndũ. Karibu sana chairman, hũrĩrai chairman rũhĩ rwega tafadhali. Mwathani agocwo. Ngeithĩriai rĩera-inĩ wega ũguo, na tondũ tũkĩrĩ o andũ na rĩngĩ tũngĩgĩthũkia igongona na ũhoro wa gũkĩhorera mũno, ona Ngaruiya nĩ egũkĩigua ihoru. Ngeithia mũndũ high five, ũmwĩre gĩcanjamũke tu o hanini. Tũkĩoneke twĩ sawa. Ah, niĩ njĩtagwo Gĩthae tondũ ti mũndũ wothe ũgĩkĩmenyaga andũ othe, na ndĩ mũrata wa Ngaruiya na ndũgũ itũ nĩ nene tondũ Ngaruiya oka Nairobi oro ũguo okire akĩgwĩra moko-inĩ ma mũini wĩtagwo Anastasia, na rĩu Anastasia rĩrĩa ahurũkire, Ngaruiya Nairobi agĩtigwo e wa ndigwa. Atigwo e wa ndigwa nĩ niĩ ndamuoire, na ndamuoya ngĩkĩanjĩrĩria gũkĩmuonia marima, na agĩkinya handũ rĩu agĩcanũka ona kũngĩra. Rĩu ndĩmuonaga nĩ athire tondũ niĩ rĩrĩa ndĩrambatagia baba kĩrĩma nĩwe ũranjugagĩrĩria mwena ũrĩa akiugaga kawanjikũ ciathire ciikũrũkire na UDA. Ũndũ ũcio ndwagiririe tũgakorwo atĩ tũmenanĩte, nĩkĩo ũguo mũbeo ũrauga ngoragwo thibitarĩ o mũthenya. O ũguo ũnyonaga noguo Ngaruiya rĩrĩa mami ararĩ muoyo nake atũraga thibitarĩ, koguo no nginya ingĩrarĩhĩirie, na tondũ niĩ maitũ nĩ ahurũkire, Ngaruiya nĩ andwaraga o kwao ngarugĩrwo kamũkimo, na maitũ ũcio akĩhana tarĩ maitũ wakwa. Nĩkĩo ndĩyũragĩte na ũhoro ũcio mũno. Nĩ ngĩthiĩte kuo na ngatiga matunda makwa na kĩndũ kĩrĩa watigĩra mũciari thibitarĩ ndũtinda gũgĩũka kwanĩrĩra. Ngurubu-inĩ nĩ ndĩraikĩtie 5,000. Na rĩu ningĩ nĩ ndaikia 5,000 iria ndĩragũikĩria oro rĩu nĩgetha ũkĩone ka message. Ũkũhũthĩra Paybill harĩa ndũgakiuge nĩ kakara. Nĩ njũĩ ndũngĩhũra kakara na ũndũ ta ũcio. He mũrata witũ mũno na Ngaruiya na Regina ũtũheaga mawĩra. Nĩ gĩtonga gitũ gĩgwĩtwo Naomi na no gĩtonga gĩaku. Ndakĩmũgucia ndamwĩra atĩrĩrĩ, Ngaruiya ndũngĩkĩmũtiga ũguo. Ndamwĩra ũka nawe ũrute kanyamũ. Na nĩ agĩtũroraga ta ũrĩa tũkĩroragwo nĩ ndama. Rĩu nake nĩ ngwenda Naomi ũka ũrutĩre kanyamũ gaku haha tũmũhũrĩre rũhĩ. Na ndamũgucia oro rĩu ti atĩ ona nĩ ekũririkanaga. Ndakĩmũria nĩ tũragĩthiĩ gũikĩrĩria Ngaruiya. Nake akĩnjĩra nĩ ndĩharĩrie na ihenya mũno ndĩ kĩama njũke ngeithie andũ Naomi. Nĩndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Tũrĩega. Njĩtagwo Naomi na rĩrĩa Ben anjĩrire na ndona ka message ka Ngaruiya nĩ purposely gũka nĩ tondũ when my dad passed on last year nĩ ndonire Ngaruiya okĩte o gwitũ kuma Nairobi ndiamũ expectaga koguo nĩ ndĩharĩirie narua ndaranjĩkĩrĩte ngurubu-inĩ na ngakũriganĩrwo no yuma in a very short notice no ndona nĩ wega njũke nĩ tondũ nake nĩ anjũkĩire na nĩ ndĩmwendete nĩ mũrata wakwa Ben na Regina Ngai amũrathime nĩ arata ona mũbĩa ĩra andũ aya nĩwe wĩtaga queen tio Tiga iũndũ na reke ngwĩre chairman mũndũ ũgwĩtwo Naomi kana Queen nĩ atũhe ciringi 10,000. Thank you. Nĩ ahũrirwo rũhĩ. Asante sana Naomi. Thank you. Kana niĩ njikie ciakwa ndĩgagĩtuĩke ngũkĩte kũhũra andũ kakara. Nĩ tũĩ we ndũngĩruta maũndũ ma mũthemba ũcio twatara wĩra ũrĩa ũrutĩire Ngaruiya na ũrĩa mũkoretwo mwĩ nake. Hũrĩrai chairman karũhĩ o ũguo ũkahutia gwatiga kũboeka nĩgetha gwatiga kũboeka. Nĩ ngwenda gwĩta Nyambura. Nyambura tafadhali nĩwe ngwĩta kahaha nĩgetha ũndehere mũheshimiwa. Atĩ amba ũke wĩte ũyũ ũrĩa mũndũ ambaga gwĩta ũrĩa wĩho ndũkanamake. Hũrĩrai Nyambura karũhĩ kange kanini ũguo. Nĩ sawa sawa, karibu sana. Ona we mwenyewe tũkorwo tũgũtambũrĩte ta mũheshimiwa mũnene mũno. Mwathani agocwo. Mheshimiwa nĩwe twetereire ndakinyĩte. Athiaga Nanyuki. Ũkai mũrehage. Ũkai mũrehage. Ũyũ etagwo Ng'ang'arito. Ng'ang'arito. Auma Thika. Nĩkia. Yes. Nĩkia ciringi 10,000. Nĩ tũkuona. Tũikĩtie. Toguo kamũrake maka ndũmũneagaina ndũneagaina o ndangĩhota ĩ ĩni ta rĩu Nyambura Ngaruiya Ngaruiya nĩ ikia ciringi ngiri Nyambura nĩ ikia ciringi 5,000 na nĩ ndaciona mũringĩre ikarũhĩ kega nĩ ũkwaria ũmũthĩ. Yes. Ũcio nake Ng'ang'arito ũcio ũratuĩka atĩ ndendaga kwaria na kamero mũno nĩ aikia ciringi 10,000 arĩkia kwaria ongerera cigana tũrenda milioni ya Ngai mũhũrĩre ikarũhũ kega andũ a Ngai ti kwega ngai geithania geithania. Thank you. Ng'ang'arito ũkoragwo kũrĩa Thĩka nĩ mũrata wa Ngaruiya. Nĩ ũgũtũhe ithano ti kwega Hatirĩ mbara. Tũhe na tũnengere na nĩ atuongerera ciringi ciongerera nĩ ũkũnengera message na nĩ atuongerera ciringi 5,000 kamenya kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno ciringi ũguo ciothe cioka 15 ũndehere ka message kau mũtikiuge arathimwo ugai arathimwo. Nĩ ngwenda gwĩta Sara tondũ Sara nĩ ndĩramwona haha ũguo na Sara ũyũ mũrona haha nĩ mũirĩtu tũtĩĩte mũno na nĩ mũtumia tũtĩĩte mũno akoragĩrwo kũrĩa Gĩkomba to ti ũru kuga ũguo na bado Ngai nĩ aramũrathimire aramũhe rwĩmbo rwerũ rũthaka mũno nĩ arainire rwĩmbo rwega tiga kũmaka cirakwĩra ũine thaa ici araina rwĩmbo rũthaka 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 araiga atĩ ũhoro ũrĩa watwarithagio nĩ mam Julia Lucy na tondũ ũyũ no mwana wake araiga nĩ ekũũtwarithia na mbere mũtikĩhũrĩre Sara karũhĩ kega karũhĩ kega rĩu we nĩũkũhota kũgeithania nĩ ndĩramenya ũguo ndũngĩhota haya mbia sasa ho cia Ici rĩu ũgwĩkĩra haha. Ngaruya Junior, Sara egwĩtĩire 3000. Rĩu ici arongerera 2000, ekuongerera haha, ongerere haha tondũ ndakĩmwĩta. Ao nĩ ciathi ithano icio. Tamenyana na rito we wĩ mũndũ mwega mũno wa Ngai. Na tamenya nĩ ma. Mũhũrĩre ihuhĩ wega, mũhũrĩre ikarũ kega. Wĩ hau Ngai akĩkwarĩria. Ngai akĩkwarĩria wongerere ona icio ingĩ ithano ũnjĩre. Ĩĩ, nĩ haya nĩ akwarĩria o rĩmwe. Ciongerere okorwo nĩ akwarĩria. Ĩni, andũ a priesthood tondũ ndĩramona gũkũ na nĩ nguonete nginya chairman Petiko na andũ othe priesthood nĩ ngũmonete kũrĩa kwa bishop Dr. JJ sawasawa rekei marũgame andũ a priesthood harĩa hothe marĩ rũgamai na igũrũ andũ arĩa tũthomaga nao kanitha-inĩ wa priesthood kũrĩa Kahawa West kwa Bishop JJ mũtirũgame na igũrũ nguonete nginya chairman Petiko ũkai na haha ũkai ũguo ũkai ũguo nĩ nguonete nginya chairman na ndiramenya harĩa athiĩ nabaci o nĩ araigua o angĩkorwo chairman Petiko ĩĩ ĩni ayo othe a priesthood ũkai haha ũkai haha Ngaruiya Junior nĩ ngwenda wone atĩ andũ a priesthood me gũkũ na nĩwona nĩ kũingĩra maraingĩra aya othe maraingĩra haha nĩ a priesthood aya othe nĩ moke mokĩte nĩ ciathiĩ Sara mwathani akũrathime aca nĩ njaa ciagĩthiĩ twĩ hamwe sana nĩ tũkwaria rekeria andũ acio mambe moke haha haya o account eh? O aka, wakinya ha account ũrandĩka rĩtwa rĩaku account name account name ũrandĩka rĩtwa rĩaku mũndũ wothe wa priesthood we mũraikara priesthood ĩ haha mũtiũke Kĩmata nĩ ũhĩtagia. Petiko ndiramuona. Ndogo. Karĩ gũthiĩ ũrathiĩ? Oh, Karuia Junior. Nĩ wega ũmenye ndũng'ũ kuma kũrĩ JCM. Nĩ aheana ciringi 5000. Hũrĩrai ndũgũ karũgĩ kega andũ a mwathani. Agakĩagĩra nĩ sawa. Tũgũthiĩ oro ũguo kahora kahora. Nginya tũtigĩre maũndũ nĩ moka wega. Tũrahũthĩra paybill ĩno account account nĩ mũkwandĩka rĩtwa rĩaku ĩĩ na ũrĩa wĩna cash no akĩrehage cash junior haya mathaa ma muthenya priesthood nĩ kũheanĩte ciringi 15,000 kũrĩa gwa priesthood Louis mũrona nĩ gũtindĩka no kuona nguona ũkahe rĩtwa Dorcas Ngaruiya Junior nĩ akuongerera ciringi 1000 igũrũ iria cikũheanĩtwo 15,000 ũyũ nake atagwo Kish Kish ciringi 1000 asanti sana mwathani akũrathime Regina ciringi 1000 na nĩ njega ũcio nake nĩ Mrs. Waiganjo ciringi 2000 asanti sana tũrathiĩ wega mũno nake Wambo atuongerera 1000 asanti sana onake atagwo Kĩmata tondu Kĩmata ekũrutĩire kanitha-inĩ aiga ekuongerera ciringi 500 asanti sana andũ acio priesthood mwathani amarathime mũno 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 Oka my brother. Oka my brother. Oka. Rĩu tũgũthiĩ ũguo. Tũgũthiĩ ũguo, tũgũthiĩ ũguo, tũgũthiĩ ũguo. Ndagwĩta haha rĩu ũkamenya hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ kũnengera mang'otore ngaigua wega na ũkahe rĩtwa. Ũyũ nĩ wa Mai Wang'ang'a, Ngaruiya Junior. Ndũkanaigage atĩ ndokire na agĩkũrehera ngiri magana magana. Ndama umeenda kwa takiugaga kwa heri. Sawa sawa, ni sawa sawa. Eh, ti send money nĩ paybill, nĩ paybill account name ukuongerera kile anaenda kuongerera. Alikuwa ametoa shilingi 5,000, sasa anataka tuongezee shilingi 3,000 ndio ikue shilingi 8,000. Asante sana Mr. Wamai. Wacha mandeke na message uka my sister mweru tumira haha nigetha wone wega tumira wega wega kwa kairitu keru. Ah. Ngaruya Junior niwe wamenya masi kana na yarakitie grupu-inĩ nĩongerera ciringi 2,000. Asante sana masi, mwathani akũrathime wa maica kwĩtĩra irathi cio maica gĩthiaga. Ndĩrenda gwĩta mũthuri tũtĩĩte mũno Elda Kĩgomo egũkũ hamwe na ithuĩ no ũyũ mũkendaga na mũtekwenda tondũ ndĩramwĩra mũhũre rũhĩ na mũtirahũra ũyũ no nginya mũmũhũrĩre rũhĩ. Hũrĩrai Elda Kĩgomo rũhĩ rwega rũhĩ rwega rũhĩ rwega rũhĩ rwega. Karibu sana, karibu sana. Matiko wake oh. Matiko wake tokana na kuhũrĩra rũhĩ. Sawa sawa. Ngĩrĩkia na Elda Kĩgoma. Rĩu wanja ya rĩu eharĩrie mũthuri tũtĩĩte na na nĩ atũkenagia mũno nĩgetha ndĩmũhe kanya ka ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ acoke atũhe indo. We nĩ ngũkũhe kanyamũ gakwa geithanie. Thank you, thank you. Mofea MC, asante sana mchungaji. Nĩ tondũ maguta maku makĩrĩ igũrũ. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Nĩndamũgeithia mũrĩega. Athuri thayũ. Aya, njĩtagwo Kĩgomo ũguo nderwo na nĩngũhĩtũkĩirio haha ndacoka ndakora gũtianjĩtie ndacoka ndathiĩ ningĩ o igongona rĩngĩ rĩa kũhatũra mathĩna mangĩ o mũndũ ũngĩkũbataraga. Njamba ĩno ĩtagwo Ngaruiya nĩ mũrata wakwa mũno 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 wa ihinda iraihu mũno na nĩ njũĩ karũgano karĩa karũgano karĩa mathiĩte na mamu wao nĩ tũkoretwo kuo tũkĩmuona thibitarĩ na nĩ ngũigua ndĩ na thirĩ wa gũka gũkũ kũrũgama nake njoke nyume hau ningĩ njoke o handũ hangĩ tondũ rĩmwe nĩ tũkinyaga handũ tũgatuĩka wĩra witũ nĩ wa kũnyitĩrĩra arĩa maratũnyitĩrĩra na nĩ kwagĩrĩire. Nĩ ngĩrĩ mũini nginya rĩmwe rugaga nĩ mũthenya ũmwe ũgoka na Aya, ũraga kidogo kidogo ũguo na ũraigua wega. Thank you, thank you, thank you. Asante sana. Asante sana. Nĩ ndaniĩ nĩ tondũ wa gũkorwo njambe nĩ mũrata wakwa mũno na Ngaruiya nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ tũgĩtindĩkanĩte nake mũno. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ngũmũhe ciringi 30,000 nĩgetha tũrĩkĩre igongona. Asante sana. Tũkũhũthĩra paybill ĩno na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ maita maingĩ mũkareka ngacokera ciugo icio mwaigua mũndũ ta ũcio hena 30,000 mũkamenya to icio hena maũndũ maingĩ mũno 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 makoretwo rũgendo-inĩ rũrũ na Ngaruiya Tondũ nĩ kũrarĩ kũritũ mũno tũngĩgakinya haha tũkinyĩte. Githĩ tiguo Ngaruiya? Ũguo wona mũndũ ta ũcio hena 30,000 ũkamenya bado no kũhutio ahutĩtio nĩ mwathani akagĩa na kĩndũ gĩa kuongerera. 30,000 ti kĩndũ kĩa mũthako. Hũrĩrai Elda Kĩgomo rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega. Asante sana. Agĩciĩkagĩra agĩciĩkagĩra harĩa nĩngwenda gwĩta Wanjambia haha ũguo nĩgetha atũgeithie. Ũyũ nĩ mũthuri tũtĩĩte, nĩ mũthuri wĩ itĩo ciake, ndarĩ maũndũ maingĩ, okire tene mũno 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 mũno, na ona nĩ mũkirĩrĩria, ona nĩ mũkirĩrĩria, nĩ mũkirĩrĩria. Angĩkorwo kuma rĩrĩa rĩothe okire ndiĩ ndĩramwĩta nĩguo ahũrirwo thimũ cia gwĩtwo handũ na ndarathiĩ. Nĩ mũthuri mwega, mũhũre muongerere ikarũhĩ kega andũ a Ngai, muongerere ikarũhĩ kega. Reke ngũgeithie wega, gaka nĩko ndĩrenda kwamba gwakia njoke ngũgeithie wega. Ndĩ mwega sana, thank you, karibu sana, geithia andũ aya. Ndamũgeithia inyuothe mũrĩ ega. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Werũ wa Ruku na rĩa kũbatithio nĩ wa Njambi wa Rũhĩa. Gwitũ nĩ Mũrang'a na Thioya. Ndĩrona arata aingĩ me haha nao makũrĩraurĩirwo nĩ mbura na ndĩrendoka haha nĩguo kuga nĩko ciakwa cia maitũ nĩ wambaririe kũgamba mwĩrĩ na maitũ arĩa orĩ muoyo nĩrĩ na mĩaka 96 ũguo ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ mwega ndarĩ handũ anakomete thibitarĩ. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũguo. Rĩu niĩ Ngai nĩ mũrata wakwa kuma o rĩrĩa okire Nairobi ĩno, mwĩtaga mwanake na tuonanĩte nĩ ngenaga nĩ arĩ ciugo njega. Nĩ ũyũ na mũthuri arĩ ciugo eragwo nĩ mũndũ mũnini igakorwo ĩkĩrĩte ũrĩa ũngĩrirwo nĩ mũndũ mũkũrũ. Harĩ kaũndũ anjĩraga na ngakena. Rĩu rĩ, tũtikwenda gũte mahinda tondũ handũ ngũcoka ningĩ ona niĩ koguo mũndũ aragweta na ngoragwo ndĩ chairman wa kĩama gĩtwĩtaga MRA, tongoragia na director Mwangi wa MCSK. Pastor tũmwĩtaga wa rũrĩmĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩnjũĩ nĩ auma haha. Nĩ auma haha na aruta indo ciake. Ona niĩ nĩngũka nĩgetha nyongerere kĩrĩa nake akũrutĩte. Nĩguo. Nĩngũtũmĩte 1000 harĩ page ĩno. Na nĩngwamba nyongerere Tũngĩkinya 10. Oh, kũrathiĩ haraihu wa Njambi. Ĩĩ, njogerera 3000 harĩ yo, rĩu nĩ ciakinya 4. Nĩ ciakinya 4. Na niĩ ndikwenda kuongerera maũndũ maingĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Uga ndũkĩre mũndũ anakĩruta nĩgetha rũciũ maitũ tũhe Ngai tondũ nĩ nĩekuona. Nĩguo nĩguo. Mbere thibitarĩ. Thank you. Nĩ wega. Thank you. Hũrĩrai mũthuri ũcio gwitũ wa Njambi rũhĩ wega. Nĩ atũhe ciringi 3000 na nĩ ekũheanĩte 1000 harĩa paybill-inĩ. Ũguo nĩ kĩrathimo kĩnene. O tũgĩthiaga o ũguo, nĩ ndĩra ici mbia ciothe nĩ ngũcitangatha. Ici ciothe nĩ ngũcitangatha tondũ ici nĩ ndugute, ici nĩ tũkũhetwo. Haya, mwĩtĩkĩre o ndakĩgweta mbeca iria twaheo, mũkaringĩra mũndũ ũcio karũhĩ kega. Tondũ ici nĩ iria tũrathiĩ tũgĩtũmagĩrwo. Nĩ twatũmĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bernard Kamau ciringi 10,000, mũringĩre karũhĩ kega. Mũndũ ũgwĩtwo Jackson Kiplagat atũhe 20,000 kana Manda, ũcio nĩ mheshimiwa Mandago. Nĩ twaheo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles Njagua, ũcio nĩ mheshimiwa 20,000, mũhũrĩre irũhĩ wega. John Kiarie atũhe 50,000, tũhũrĩre irũhĩ wega. Mary Mũngai atũhe 50,000, aha. Joseph Mũnyoro atũhe 20. Ici nĩ iria ciothe twakorwo tũgĩ confirm atĩ nĩ ciakinya. Mũndũ ũgwĩtwo Felista Chege atũhe 30,000, mũhũrĩre irũhĩ wega. Mũndũ ũgwĩtwo Maingĩ atũhe 5,000. Martin Kimani kana oh, nĩ ti governor, governor wa Matangi. Rĩu tũrandĩka marĩtwa marĩa mekumĩraga M-Pesa, no amwe nĩ ndĩratambũra marĩtwa mao wega na ngamenya. Governor witũ wa Matangi nake atũhe ciringi 50,000, mũringĩre ikarũ kega. Mheshimiwa Rosemary Kirika atũhe 20,000, ehe. Ũcio nĩ deputy governor wa Kiambu na nĩ hega biũ biũ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari, mheshimiwa MP 30,000, mũringĩre karũhĩ kega. Stephen Mushina atũhe ciringi 5,000. Ũguo marĩtwa make mahecirwo mũndũ ngĩmagweta, ngĩmagweta ũrĩa matetagwo ũkamenya nĩ marĩa maraima M-Pesa-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kahari atũhe 10,000. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Kamau atũhe 10,000. Mũndũ ũgwĩtwo Simon Shege atũhe 5,000. Mũndũ ũgwĩtwo Amd Amdioni amwandĩka ndoo nĩ sawa basi ngĩrĩ ũndũ 10,000 mũringĩre igũrũ wega. Mheshimiwa kana PS Joseph Mbugua atũhe 100,000 ũguo hua. Mheshimiwa Daniel wa Ndeto ũcio nĩ MP atũhe 10,000 mũringĩre igũrũ wega. Na Mũgo Gĩcũki nake atũhe 20,000. Mũndũ ũgwĩtwo John Wainaina atũhe 5,000. Alice Nyambura onake atũhe 5,000. Mũndũ ũgwĩtwo Joyce Gathũngũ, Joyce Gathũngũ atũhe 10,000 mũhũrĩre igũrũ wega. Na mheshimiwa CS witũ Moses Kuria atũhe 200,000, 200,000. Akinyĩte hau na acio marandĩkwo, o acio marandĩkwo nĩ ngũthiĩ ngĩmagwetaga harĩa thutha. Ũka my sister, ũka my sister na my brother, ũka harĩa thutha, ũka ũka my sister, ĩĩ ĩĩ ũka na ũnjũke na my sister ũrĩa ũngĩ nake mũkanie nake nĩgetha tũke tũthiĩte ũguo. Ũka tondũ ndĩragĩthiĩ menyete arĩa tũtonanĩte nao. Wakanina ũkiuma rĩ tahutĩrie ũcio mwĩrĩ ũke ũyũ mamu ũyũ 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 ũyũ, yes, mwĩrĩ onake ũke ũcio tũtionanĩte. Wĩ haraihu mũno na tatĩri ha rĩu mũkĩhananĩte kũhanana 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 kabisa. Andũ nĩ mahanana, andũ othe me amwe. Mũhũri wa ngoro nĩ magarire nĩ tiguo ũngĩona o mũthoni wacoka o rĩngĩ o ndigũkwĩraga ũke aca ngũkwĩraga ũhutĩrio tondũ nguona tarĩ kuma ũrauma ndakwĩra ũkiuma hutĩrie ũyũ no ĩkorwo nĩ ũkĩenda kuongerera kĩndũ rĩ nĩ ũrarehe kĩndũ kĩngĩ ndũkĩrehe o rĩmwe ũhoro ũcio tũrĩkia ũka ũka mũthoni ũka wa kanina ũka tu. Ndĩna bagi harĩa. Wĩna bagi harĩa thiĩ ũrehe ĩni my brother nĩ kuma ũrauma ũka haha ũka o haha no ũcio ũngĩ no ũcio ũngĩ ndĩrenda gwĩta ũgĩũkire nĩ my brother ũka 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 ĩĩ tũtirĩ tũronana ndĩcora mũno ĩĩ ũka haha ũka haha nĩgetha hagĩrĩre nĩ ndĩrathiĩ ndorete mũno ũka haha rũgama o haha nĩgetha Ngaruiya Junior akonaga andũ matimũreketie ĩni nduke aca nĩ ũyũ ũyũ aca ũrĩa tuma nake ũrĩa nĩwe twambĩrĩirie nake nĩ tũbata cia family ũka my brother ũka haha nĩgetha hakagĩrĩra mwahota kuona kaĩ ĩni Ngaruiya onete mũrũgamĩte haha ko haha onawe ũka haha tondũ nĩ njĩtire priesthood na hĩndĩ ũndũ ndiĩ kũrĩa ũkwambĩte gũthiĩ rũgamo hau. Asante sana acio angĩ nĩ ngũmenya harĩa ngũmetĩra ndĩrathiĩ ndĩmarore safi anaitwa Dan Mugo nĩ ndũramũmenya. Thank you nĩ akũrehera 2,000. Asante sana Dan, Ngai akũrathime. My brother ndũrũgame o haha ndũtige gwĩka atĩ wamũne we waneana amba ũtige ndagĩka ĩyo ĩmwe ndũgathiĩ ngĩgwĩtaga gĩũke ũũ ũka ũũ ũka ũũ mũndũ mũthuri nĩ menyaga nĩ mwathĩki nĩ hĩndĩ bamĩrĩ yuma haha rũgama haha sawa sawa terekea mũhiũhĩrie cai mũhiũhĩrie sawa. Mũrĩega, njĩtagwo Njenga wa Gĩceha. Ithuĩ tumĩte gĩcagi kĩmwe na mũndũ wekirwo ngau ya Julia. Nĩ ndamũrehire ĩrĩa aiyaga mbeca cia kanitha. Ndarangĩrio nĩ baba ongerwo thiĩ warĩrie kĩmwana, ngagĩthiĩ ngamwetha, ngamwĩra aca tũtirĩ na ageka wega na agĩũka tũkĩruta rwĩmbo rwa mbere twarekondagĩra kanyũmba-inĩ kanini ndarĩ na kawabici kwambĩra, na Ngai akĩmũteithia nginya harĩa akinyĩte. Ithe ti wega, mami witũ nĩ mami witũ, mamu wao nĩ mami witũ, tondũ nĩwe watũrerire hamwe na baba wao Ngaruya na brother ĩrĩa nĩyo yao yarĩ nini. Rĩu ndĩrona nĩ mũnene na sister yake ĩ haha. Umĩte o gwitũ gĩcagi, ndaiga no mũhaka njũke tũnyitane na Ngaruya tondũ tũkiumĩte kũmwe na nĩ tũgũikĩtie tũikarĩte o harĩa twaikia. Niĩ ndaikia 5,000, nake Mary Karemeri onake imĩte o gĩcagi gĩa Kamĩrĩthũ nĩ aikia ciringi 2,000. Ĩĩ, nĩ akuonia na no tũngĩongerere. Thank you. Haya, ciaku ithano ndiambĩte kuona iria waikia. Nĩ gũcokia ona ngiri ũrĩa nona ũrĩa waikara. Ngari wendirie mũthuri. Yes. Ngaruya. Ici ciathiĩ, ici ciathiĩ kwĩ Ngaruya. Aca, waikia bĩbĩ nĩ njega. Nĩ aikia ciringi 5,000 na kuongerera ngiri ng'ima. Mũringĩre ikarũ kega. Nake my sister aikia 2,000, ũrongerera cigana ona thĩ? Ongerera ũrĩa hau. Ehe mbia mũthuri. Mũndũ nũ? Eh? Wa family? Ũkwĩhithĩte nĩkĩ family ĩno? Oh, nĩguo. Sawa sawa. Ciringi 1,000. Andũ a family tuge tũtiragiana nao mũno. Tondũ nĩ ũrĩa ngweka. Asante sana. We, ĩ we uma haha rĩngĩ. Ĩno ithe ndũikirie hĩndĩ ĩyo kana waikia thaa ici? Oh, ĩ kweli. Ndarora nginya mathaa tondũ nĩ irandĩkwo. Mr. Kongo nĩ ongerera ngiri ĩngĩ. Asante sana Mr. Kongo. Kongo nake nĩ wa Priesthood na andũ a Priesthood maimaga haha na maruta mbeca na nĩ atuongerera ngiri nyuma icio cia mwena wa Priesthood. Asante sana. Aha. Ũyũ nake etagwo Mary wa Irimũ na nĩ atũhe ngiri magana. Oh, okay. Ũyũ nake no wa family na nĩ atũhe ciringi 5,000. Mũringĩre ikaro hĩkega. Asante sana. Haya, Ngaruya Junior, ciringi 5,000 nĩ ciaheanwo nĩ kang'ethe wa Kangaroo. Nĩ ndũ ũramũmenya mũthuri ũcio na nĩ mũrata mũnene mũno, hena kaũndũ areka na nĩ aheana 5,000. Mũringĩre ikaro gĩkega tafadhali. Na mũndũ ũgwĩtwo Rahabu wa Cira nake nĩ atũhe ciringi 10,000. Mũhũrĩre ikaro gĩkega. Injinia Kĩrago mheshimiwa wa kũrĩa Limuru nake nĩ atũhe 50,000. Mũhũrĩre irũhũ wega. Joseph Njenga nake atũhe ciringi 5,000. Mũringĩre ikarũhĩ. Na Simon wa Shira nake atũhe ciringi 5,000. Tũrathiĩ wega. Ciaingĩra mũgatwĩra, ciaingĩra mũgatwĩra tondũ harĩa nĩ irakĩihũrio maũndũ magathiĩ wega. Rĩu rĩ, ndĩrenda gwĩta mũheshimiwa haha, ndĩrenda gwĩta mũheshimiwa haha Kayati, mũrata wa Gĩthae mũno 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 wa chairman Gĩthae, na no brother ya Moses Kuria, ũguo nĩ gatũndũ ĩyo ĩyo nĩ gatũndũ gatũndũ gatũndũ. Na korwo chairman Ben wetĩkĩra ũke ũndehere mũndũ ũyũ wa Ngai, no ngene mũno. Ũka ũndehere mũndũ wa Ngai. Ndaba chairman nĩngũtĩĩte. Ndenda andũ marũgame, ndenda andũ marũgame. Tũrũgame arĩa twĩ kuo, tũrũgame arĩa twĩ kuo. Kũrĩ na ibungo igĩrĩ mũheshimiwa Alois agĩũka.